Harĩa hothe ũrĩ, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ. O harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. O kũrĩa guothe ũtwamũkagĩra na ũtwamũkagĩra na njĩra ĩhana atĩa, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwaranaga na ithuĩ makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ. Tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ ũmũthĩ arĩ mweri 3, mweri ũyũ wa 7, mwaka wa 2024, nĩ mũthenya ũrĩa tũngĩkiuga nĩ mweri ũyũ tũrakĩingĩria, mweri mwerũ wa 7, na ngakũnyita ũgeni, ngakwĩra o harĩa hothe ũrĩ na ũrĩa wothe ũreka, karibu sana. Tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mathaa 3 ma tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ. Na kama kawaida nĩ kĩnyĩ ndikoragwo ndĩ wika, tũkoragwo na my colleague, my brother, Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe, good morning. Good morning, my brother Njoroge. Ĩ, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru wa maitũ. Mĩaka 9 tũkoretwo haha Nĩguo. tũkĩmahe ũhoro. Kamau ndarĩ na ũru, nĩ arairie wega. Kĩanda gitũ gwĩ thayũ. Ĩ, rũgongo rwitũ nĩ rwega. Nĩ rwega biũ. Rũgongo rwĩ sawa. Na tukaiga tũrathiĩ na mbere kũhunjia ũhoro wa thayũ. Nĩguo. Ĩ, tondũ thayũ wĩ bata. Thayũ wĩ bata, thayũ ũrĩ indo. Na nĩkĩo tugaga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Twethere kiugo kĩa rũcinĩ. Kiugo kĩa rũcinĩ rĩ. Gĩtarĩ na nongorerio. Nĩ niĩ ndĩrahingire gũkũ. Nĩ ndĩramenya nĩ ũrahingire hwaĩ. Hwaĩ nĩ niĩ ndĩratirihire. Ibuku rĩ Tunafanya mambo kidogo. Atĩrĩrĩ, Thaburi 127 kamũhari ka 2 rĩ, Ĩroiga atĩa? Nĩ yamakia ĩ. Tondũ atĩ nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkagĩra kĩroko tene na gũkomaga acereirwo akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa. Mwathani rĩ, ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. Ĩyo nĩ nongorio kũrĩ we, ĩyo nĩwe ĩratema. Hebu tacokera. Ĩyo nĩ niĩ nderwo. Nĩ tũhũ mũtheri. Nĩ tũhũ mũtheri. Mũndũ gũkagĩra tene. Mũndũ gũkagĩra tene. Na gũkomaga acereirwo akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa. Na gũkomaga acereirwo akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa. Mwathani rĩ. Mwathani rĩ. Ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. Ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. Nĩ niĩ. Tondũ ndĩraumire gũkũ thaa 4:30 cia ũtukũ. Na thaa 10:30 nyuma gũkũ. Na ira tũra. Nĩ ngiga wa Kenya watũtũmĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, Thaburi 127 kamũhari ka 2. Otherwise Ngai arathime ciugo ciake theru. Na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Nĩguo, amen, amen, amen. Amen. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Gĩtikoragwo na ng'ania kĩrongoreirie. Ĩĩ, no kuga tũrauga. No gũthondeka gĩkoragwo gĩgĩthondeka maũndũ na Ngai agĩkoragwo e mwega. Njoroge wa Gĩthĩnji, ndarora ngathĩti ya Daily Nation. Karatathi ka mbere kayo. Ngwambĩte kũmaka mũno. Ndarigwo mbica ĩno rĩ, ĩroirwo nĩ mũhũri wa mbica mũndũ akĩhĩa handũ mambe mamũrute mwaki-inĩ. No ndakora mũndũ ũyũ na mwaki ma nĩ maraihanĩrĩirie. Na gũkũ nĩ kũrĩa taũni ya Karatina. Kũrĩa Nyĩrĩ. Ũyũ nĩ mwaki ũrakana haha, no he mũndũ woka gũkoma hau hakuhĩ naguo. No ya magũrũ igũrũ. Njoroge, twarie ma rĩ. Rĩ nĩ rika rĩrĩkũ? Ũyũ nĩ wa kĩ ũkomete? Ũyũ ndahana Gen Z. Ũyũ ndahana Gen Z. Ũyũ ahana ithe wa mũndũ, mama wa mũndũ, mũthuri wa mũndũ, guka wa mũndũ. Kwĩ mũndũ mwĩtaga babe. Ĩĩ. Nĩ harĩ mũndũ mwĩtaga babe. Ũyũ akomete Karatina taũni, rami igũrũ, oete magũrũ igũrũ, na kĩratũ kĩmwe nĩ kĩauma, nĩ wona. Karĩ Floater. gĩcroc. Aca, ti gĩcroc. Nĩmo macio. Aca. We. Ai. Ũyũ no mũrũrũngano. Ai. We ũyũ aranegenaga nĩ rĩrĩa arĩa mararĩ Nyĩrĩ maranegenaga rĩrĩ, they are demanding the resignation of the MPs who voted for the rejected Finance Bill 2024. Ĩĩ, rĩu kũratuĩka atĩ mũmbunge wothe ũraikirie kura ya yes arutũrũrwo oime. Na nĩ wanjĩra mararia from hideout. Ĩĩ, ambunge nao rĩ, ambunge me marima. Me mafichoni. Me mafichoni, me marima, nĩ mararigwo ũrĩa megwĩka. Ta rĩu kiumia matiathomire kanitha, aingĩ marĩ o mũciĩ, na nĩ ngũkwĩra nũ ũraugire ũguo. Na ũmwe wao arauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nĩ amenyete kĩrĩa gĩatũmire Mutha arekie arekanie maathani. Arekanie maathani. Marĩa anetwo nĩ Ngai. No nĩ kũrerwo atĩ hena andũ atandatũ, andũ mekũheka gĩtĩo mũno. Six prominent politicians. Marekũĩrwo atĩ nĩo maraheana mbeca cia maandamano. Acio nĩ detectives maraiga. Rĩu ti mũndũ wa kawaida ũrauga, ti rĩu ti mũhu ũrĩa wa kambĩ. Ateti atandatũ prominent me Gĩkũyũ-inĩ na me Rift Valley, NGOs igĩrĩ na mũhũri biacara ũmwe. Na rĩu kũratuĩka maandamano maya nĩ maratigire gũtuĩka ma thayũ, maratuĩka kĩ? Matuĩka ma haro na ngũĩ na gũthũkangia indo cia mũingĩ. Na ũici. Na ũici. Mũthenya wa ira, Njoroge, he cukuru irarĩ icokwo irarĩ hingũra na njũ wahota gũtũhe mohoro macio. Aciari matinatwara ciana thukuru. Maũndũ marĩa mathiĩ na mbere magoti-inĩ ira kũndũ kũingĩ matinathiĩ na mbere. Biacara nyingĩ iria cirarĩ hinge. Mabarothi ma mabũrũri ma nanja namo nĩ marutĩte mũkana kũrĩ andũ ao, makamera Kenya ti kwega. Kenya nĩ kũrahĩa. Kwa jirani kwa ungua. Kwa ungua. Rĩu hau nĩho tũkinyĩte. Ta rĩu international investor angĩona mbica ĩno ya mũndũ ũyũ ĩ, no oke kũigithia gũkũ? Nĩ ndĩracokire kũmenya nyũmba cia mohoro iria nene nĩ imuramuraga ngathĩti. Ĩni. Na rĩu ĩkĩmuramura ya Kenya ĩkuoya gabica karĩkũ? Ekuoya ĩno. Rĩu ĩno nĩyo ĩgũtamba, ĩno nĩyo ĩgwarĩrĩrio. Rĩu mũndũ wĩ Malaysia, mũndũ wĩ Japan, Switzerland, Ekũrora cierĩ, kwanja ũngĩrora nginya ya Nation, ya Standard, tarora. Aciona akauga Kenya ũrĩa kũhana kũu tũtingĩigĩrĩra. Tarora, tarora ma, tarora ma, Kamau. Rĩu haha nĩho bũrũri witũ ũkinyĩte. Kenya ya Ngai ĩ haha. Rĩu nĩ yatuĩka acts of looting and property destruction. Ta tiga mwĩroreri wone nayo mbica ya Standard ĩrĩa ĩkĩrĩtwo. Ũnjĩre onawe wĩ in fact rĩ, tareke twĩrwo nĩ andũ aitũ arĩa me rũraya, me diaspora. Ĩ, ta twĩrei mũrona atĩa mũra. Muona mbica ĩno ng'orĩ ĩno, kwanja ĩno ĩ The Standard, ũkũigua atĩa? Ta tuona ndũĩ kana nĩ Nĩ Kenya. Shut down. Ta tua ndũĩ kana ona nĩ Kenya. Nĩ ũkũmenya nĩ ũndũ wa bendera ĩno. Wambe wone mbica ta ĩno ĩ. Kĩrĩa gĩtũma ũmenye rĩ nĩ bendera Nĩ ĩno. bendera ĩno. Ĩ. Gũkũ Mbica gũkĩhana Haiti, gũkĩhana Somalia. Nona kũrĩa ũnjĩraga wĩtagwo Syria. Yemen. Gũkoragwo ũũ. Gũtũraga ũũ ever. Gũtũraga ũũ. Rĩu nĩguo bũrũri ũhana. Ta njĩra, Njoroge, nũ ũngĩũka kũgithia gũkũ kũhana ũũ? Nũ ũngĩtũteithia? Nĩ wĩra ũrĩkũ ona ũngĩrutĩka? Bũrũri ũkinyĩte hau. Haya, rĩu rĩu reke ningĩ gũkĩnyitane makĩria, ambunge nĩ mekuongererwo mũcara. Ĩĩ, nĩguo ndĩraiguire ona maminista ona nginya MCA. Tondũ gwathire atĩrĩrĩ, maigire nĩ mekuongererwo no mationgereirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ hĩndĩ irakinya, nĩ hĩndĩ me due kuongererwo mũcara. Rĩu rĩ MCA rĩ, good morning MCAs. MCA nĩ ũrongererwo tũbeca tũnini mũno tondũ arongererwo 10,000. MCA thaa ici ainũkagia 154,000, rĩu ekũheo cikinye 164,000. MPs na senators rĩ, aya nĩo makuĩte mbia. Marongererwo mũndũ ciringi 14,000. O mũndũ. Governors, magavana namo me mbeca. Gavana araheagwo 957, rĩu ekuongererwo 43,000, nĩ 33 kana nĩ 43, nĩgetha ciũke 990. Nĩ ngiri thate kĩndũ. Ngiri 33. 33. Prime cabinet secretary, mawaziri, mũnene wa watho, mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ, acio nao mekũinũkia hakuhĩ mirioni. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kuongerera andũ aya mũcara? Kamau, nĩ tũraregania na kĩndũ kĩtwo opulence, na rĩu atĩ treasury no nginya ĩcarie 1 billion ya kũrĩha nyongerera ĩyo ya mĩcara. Na rĩu ũhoro nĩ ũkũrehera thirikari kĩagago kĩngĩ na nĩ gũtũngio ũregani mũnene mũno mũno ũhoro ũyũ wanyita ũyũ No rĩ. nginya ũngĩreganwo naguo ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no nginya mũingĩ ũngĩrehe thĩna. Arabu nona rĩu thaa ici ũrĩa kũhana, andũ nĩ mararũrũngana nĩ tondũ wa gũteta nĩ kũhinyĩrĩrĩka. Mũcoke na inyuĩ atongoria nĩ mweyongerera Na ici matinongererwo rita rĩrĩ kana last year, mongereirwo tene gwĩtuĩka tũgĩkinya 2024 rĩ, nĩguo ũndũ ũcio ka effectwo. Rĩu wake ũragĩũka rĩũru. Wakore nĩ maũndũ marĩa makoranagĩrĩra handũ. Makoranagĩrĩra. Rĩu nĩ megwĩtĩkia. Raila Odinga nĩ aracira akauga thirikari ĩkue mũrigo wa ikuũ. Cia andũ arĩa makuĩte magĩka mũrũrũngano wa thayũ. Na ODM nao rĩ, kĩama gĩake kĩraugire atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wekire kura ya yes nĩ meheranwo nake, nĩ ekweherio kĩama. Na tũracoka tũkerwo MPs have taken cover. Ũguo nĩ kuga atĩa? Na ambunge me marima. Nĩ mehithĩte. Gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa marĩ. Aingĩ ao me marima, matiraumĩra mũingĩ-inĩ. Matirathiĩ ground. Aca, tondũ nĩ kũhiũ. Yeah. Ũmũthĩ mwĩna ũ? Twĩna Mheshimiwa Ferdinand Waitito, gavana wa kerĩ wa kaunti yanyu ya Kiambu, mũmbunge wa tene wa Embakasi na Kikuyu. Ferdinand Waitito nĩ oka na no tũkĩaria maũndũ maya na mangĩ maingĩ marĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ. Mheshimiwa Ferdinand Waitito kuma Embakasi. Na ni thaa rĩa 2:00 na MCA wa kũndũ gwĩtagwo Theta. Etagwo Mũirũrĩ wa Mũnana. Mũirũrĩ wa Mũnana, tũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa itũũra rĩu, tondũ anatinda ngĩnegenio nĩ andũ a kũu ngake makanjĩra twĩtĩre mũhecimiwa witũ atwĩre ũhoro wa ndaraca ĩ harĩa ĩtagwo Ngoma Tupu. Nĩguo. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ macio, tũkona mheshimiwa wanyu andũ a Theta. Koguo ĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Onjoria arĩa marutaga wĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi maratindire na ihinda iritũ makĩgitĩra biacara ciao kuma kũrĩ tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩoya kanya ka mĩrũrũngano kũnyamaria onjoria. Na ta mwena wa Gĩthũrai, biacara ĩmwe na endia a thoko matinahingũra kana imwe matinahingũra mawĩra, onjoria magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga o kũhinga, amu gũtirarĩ na andũ ta ũrĩa ũkoragwo arĩ mũtugo. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Njenga wa Wambui nĩwe ũratũcorera ũrĩa kũrahanaga mũthenya wa ira. Nĩ ihenya rĩa kamũtĩ rĩrĩa arĩa mekwĩkũagĩrwo kũiya indo cia andũ mũrũrũngano-inĩ mekũhanyũragwo narĩo. Na ta ũyũ o kũrĩa ekũragĩra egũkoragwo etereirwo nĩ onjoria arĩa mekwĩhotorete kũgitĩra biacara ciao kumana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩoya kanya ka mĩrũrũngano kũmagagia, na tiga nĩ maabithaa a borithi. Mũingĩ ũgwetereire mwĩkũĩrwo ũyũ tangi mahiũ mamũmbe moko. Onjoria angĩ Nairobi matinda nja biacara-inĩ ciao manyitĩte thimbo thutha wa gũtũngio hathara mĩrũrũngano-inĩ mĩhĩtũku. Ũmũthĩ makiuga cigana nĩ cigana, matigwĩtĩkĩra kũiywo mũthenya barigici meroreire. Haha he nduka ĩkũgeretio gũtuo haha mbere, ona nĩ ngũthe mũrango na ĩgakorwo ĩ njatũku mũrango ũcio. Rĩu tũrĩra tuona nĩ moka mũno rĩ, na ithuĩ tũkwĩbangĩte tauga atĩrĩrĩ, anake aya no nginya na ithuĩ tũgerie kũma contain nĩgetha matikae gũthũkia mawĩra maitũ. No ona kũhana ũguo, kwĩ mahotete gũbunja biacara cia andũ na kũiya indo cia kĩmanjĩka kĩa mbeca. Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie hathara ya makiri ma mbeca gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, amu ta haha ũguo gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi nĩ biacara nini tu ihingũrĩtwo, na iria hingũre ihingũrirwo ithaa rĩmwe kana merĩ. Nao arĩa aingĩ makorirwo makĩhutio nĩ mũrũrũngano ũyũ nĩ ta mwene biacara ĩno ya kũhũra kana kũhura iratũ rangi, amu ta yake rũciũ ndakaroka thutha wayo gũkorwo ĩgĩcinwo. Barabara-inĩ ya Waiyaki, mũingĩ ũrĩa ũgũthiaga kana kuma wĩra ũgũtigagwo ũtarĩ na wĩki tiga gũthiĩ magũrũ. Arĩa maheanaga motungata ma ũkui makiuga nĩo maiguĩte morũrũ ma mĩrũrũngano ĩno. Venye mtu muko fiti kutufaitia rights zetu, muko fiti, si ati nasema mnafanya vibaya, lakini muangalie pia at the end of the day people need to work, people need to eat, people need to move on with their lives also. Mwena wa Gĩthũrai, matatũ ciatinda mũkĩra-inĩ wa barabara, amu athii matiuma aingĩ, kĩonereria kĩa ũnyihu wa agũri na endia thoko. Nĩ mĩgogoteni ĩrĩa nginyagia thaa ici ũguo ndĩrĩ ĩrambĩrĩria wĩra, na nĩ kĩndũ thaa 6 gũkũ Gĩthũrai, na ũrĩa kũhana haha mathaa mangĩ hakorwo haihũire mwatĩkano wa ngari, no thaa ici ũguo no wĩcirie nĩ kiumia kĩroko kana mũthenya wa thigũkũ, amu gũtirĩ na ngari ũrĩa kũmenyeretwo, na ona biacara cia andũ citirĩ cirambĩrĩria kũhingũrwo, kĩonereria kĩa hahũ ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ahũri biacara gũkũ mage kũhingũra biacara ciao kumana na mĩrũrũngano. Rĩu ndakwĩra atĩrĩ, ndĩrona gũtirarugwo na thaa ici Cabaci nĩ kũrugwo ingĩrarugwo nĩguo cabaci ithiaga mfululizo because tũkoragwo twĩ rĩrĩ si atũbungangi. Nyendagia nguo, mĩbuto, iratũ ciothe. Niĩ ndihingũrĩte kwa ndĩrenda kuona ũrĩa gũkũhorera kana nĩ gũgũthũka, ndona nĩ kwagĩra nĩguo hingũre rĩu. Niĩ nyendagia waru na thaa ici rĩ, kwaria makĩhoto kĩa Ngai rĩ, nĩ ingĩendetie waru, nĩ ingĩendetie waru ta ngũnia ta 2 kana 3, no rĩu thaa ici rĩ ndirĩ onake tondũ nginya onake ndirĩ ndĩrendia. Arĩ ithuĩ endia a mwarĩro, tondũ andũ aingĩ arĩa matũgũragĩra magathiĩ kwendia tũthoko-inĩ nĩ maretigĩra gũka Gĩthũrai tondũ nĩ marakorwo makĩigua ũrĩa Gĩthũrai kwĩna guoya, andũ nĩ marahũrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Ngari 5 nĩ ciramundirio mwaki na mũkawa ũmwe ũrabunjwo nĩ arũrũngani mũciĩ-inĩ wa Mombatha gũkũ arũrũngani erĩ makĩhũrwo rithathi thigithigi-inĩ ĩyo. Mwĩkũĩrwo wa ndathano ĩno nĩ araikirio ngono nĩ abithaa a borithi gũkĩrĩkana aregitagĩra gũtharĩkĩrwo nĩ arũrũngani makĩenda gũtuanga mũkawa ũcio. Mĩrũrũngano ya Mombatha ĩraihũirwo nĩ ngũĩ na matũkũya gũkũ biacara igĩthũkangio na mũingĩ gũborwo indo andũ marĩ njĩra-inĩ. Karo Kinyugo Mwaura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nja wa mũkawa ũmwe mũciĩ-inĩ wa Mombasa nĩho njũkanĩrĩro gatagatĩ ka mũhũri biacara ũmwe na arũrũngani ĩtumũkĩte thutha wake gwĩkũĩrwo kũhũra rithathi arũrũngani erĩ makĩenda kũhobanĩria mũkawa ũyũ. Na thutha wa kũmũtoria hinya arũrũngani matuanga mĩrango na ndirica cia mũkawa ũyũ, angĩ nao magĩithara na kĩrĩa mangĩhota kuma mũkawa-inĩ ũyũ. Barabara-inĩ ya Nyerere o nja wa mũkawa ũyũ arũrũngani makĩmundia ngari 5 mwaki gũkũ rũhonge rwa kũhoria mwaki rũkĩgeria kũũhoria ndũgatambe makĩria, nao abithaa a borithi makĩgeria kũhoreria ngũi ici. Mĩrũrũngano ĩno ĩiyũire matũkũya na gũthararia thayũ gũkũ ona arĩa mauma njĩra-inĩ makĩborwo kĩrĩa mauma nakĩo. Kama vijana tumesema awachilie, it's okay. Amejaribu penye anaweza na tunaona sawa. Miaka 2 imepita na hakuna kitu unatufanyia. Hatutaki. That is not why we chose you, that is not why we put you there, na tumechoka, tukutaki. In short, kila wakati anatuwekea ahadi lakini ahadi hazitimizi. Ushaona. Alafu kuhusiana na swala la Mombasa kuhusu maandamano inapofanyika kunakuwa na genge la wezi. Hao tuseme hawako na sisi. Sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Sisi hatuna ubaya na mtu na hatuna ubaya na biashara ya mtu. Tunapoandamana sisi tuna amani, lakini wale vijana ambao wanakuja ndo wanaleta mikosi yote, wanaleta shida pindi wanapoona biashara za watu zinaendelea na wanavovamia wazazi wetu. Mwĩkũĩrwo wa ndathano ĩyo nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na gũtunyũkithio mũcinga nĩ abithaa a borithi. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Nĩ wega mũno Karo Kinyugo Mwaura. Ona thengia wa itua rĩa igoti rĩa kũgiria maabithaa a borithi kũng'ethanĩra na arũrũngani na njĩra ya kũmaikĩria ndogo ya gũita maithori, rithathi cia raba kana maĩ ma mwĩthũa, maabithaa a borithi nĩ maragararire watho ũyũ na kũhũthĩra njĩra ici nĩguo kũhamũrithia arũrũngani. Ona gũtuĩka ikundi imwe cia arũrũngani onacio nĩ ciraunire watho wa igoti wa gwĩkinya mĩrũrũngano-inĩ na matharaita, ikinya rĩrĩa rĩronekire tarĩ rĩa kũnyarara watho wa igoti. Gĩtonga Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩarekereirio tarĩki 28 mweri wa 6 mwaka ũyũ, cira-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ mũkenya Saitabao Ole Kanchory rĩaheire mũkana maabithaa a borithi matige kũhũthĩra rori cia kũhũra andũ maĩ ma mwĩthũa, ndogo ya gũita maithori, rithathi ona kana itharaita o rĩothe rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. No mwena-inĩ wao maabithaa a borithi mĩrũrũngano-inĩ ĩno monekete kwagĩra kĩene watho ũyũ gũkũ makĩhũra arũrũngani na ndogo ya gũita maithori oro hamwe na maĩ ma mwĩthũa nĩguo kũmahamũrithia. No to maabithaa a borithi aike magararĩte watho ũyũ wa igoti kuona nginyagia arũrũngani arĩa mathirwo marũrũngane matarĩ na matharaita kana na njĩra ĩrathoga thayũ wa mũingĩ. Mĩhang'o ya ũkui ũmũthĩ ĩthararirio nĩ ikundi imwe iria ikũhingĩte barabara na mahiga gwakia mĩaki, amwe magĩcina nginyagia nduka na ngari cia andũ. Kũrekererio gwa itua rĩrĩ nĩ ũndũ ũtumũrĩte ndereti nene Kĩũria kĩnene arĩ kana maabitha a borithi mabatiĩ gwĩkong'ota hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani, gũkũ maitho mothe makĩerekerio igoti inene kuona ikinya rĩrĩa rĩgũtacũkĩria maabitha a borithi na arũrũngani arĩa manyaraire itua rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Wega muno Gitonga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na rĩu nĩngwenda tamba tũikire tũgĩcokereria Wairũ wa Nyambura nĩ aranĩria na Gen Z na nĩ ekuga nĩ megũtwĩra nĩkĩ kĩratũma maimĩre mĩrũrũngano-inĩ. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩa na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega nokuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkarĩa 50 rĩ, ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetĩkĩre kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume kwene na ndũgũ yaku na landlord nĩ mbeca. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nyuma gũcera matũũra-inĩ na mĩciĩ na andũ aitũ marĩ na maũndũ njũragano cia andũ a nyũmba ĩmwe na othe wamoria kĩa gĩake nĩkĩoirwo nĩ mũndũ na agĩaka angĩmenya kĩhoto gĩake atĩa. Ũngĩ nĩ kũgũthwo agũthirwo nĩ ngari mĩtino-inĩ na ndarĩ arĩhwo. Ndakĩgũthirwo na ngiunĩka na ngĩonja mwena ũmwe kũgũrũ nĩ kwakuhĩhire. Kĩhoto kĩa mũndũ kĩonekaga atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũtarakaya nĩ thĩna wa watho. Niĩ rĩ ngakiumĩrĩra kũ? Njũrie thirikari ĩngĩoya ikinya rĩrĩkũ ũhoro wĩgiĩ ciana cia airĩtu. No maũndũ maya mothe rĩ no tũhote kũmethema angĩkorwo nĩ tũgũtaũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na ihoto citũ, nĩ amu kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Arũrũngani arĩa ethĩ maugĩte atĩ matindĩkĩrĩrio mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia wathani wa President William Ruto nĩ itanya rĩa kũrũnga na itanya rĩa kũrũnga kana nĩ itanya rĩa kũrũnga mahĩtia ma aciari ao arĩa mathuraga atongoria mena mĩtugo mĩogomu. Ona gũkĩrĩ o ũguo nĩ matetetie thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra nao o rĩrĩ mathiaga mĩrũrũngano-inĩ methaĩte na biringi, cuba cia maĩ na ngacibũ, no borithi makahũthĩra mĩcinga ndogo ya gũita maithori o ũndũ ũmwe na maĩ ma mũrarako kũmaharagania. Wairũ wa Nyambura nĩ aranĩirie na arũrũngani aya na akaharĩrĩria riboti ĩno. Mahĩndĩ ma Lawrence Gaitho nĩ mokũrũ wa mĩaka 19 tu, no ngoro yake ĩihũirwo nĩ ũcambo wa mũndũ mũgima. Magomano-inĩ ma barabara ya City Hall na ya gũthiĩ mbunge, tũracemania nake arĩ ihenya-inĩ rĩa kũrũria thitoko yake nĩguo atonye mũrũrũngano-inĩ ũrĩa rĩu ũgarũrũkĩte na gũtuĩka ikaya rĩa kũria President William Ruto ehere wathani-inĩ. Tondũ the first thing maandamano maya tutirenda mundu wina mwana kana wina family, tondu wa riri we wahurwo rithathi muthuri ugutiga ciana cirie nu, mutumia ahura rithathi ciana cikurerwo nu. No nona yes, as young youth ithuĩ tutire na mundu urarera, tutire na ciana, so tugeka atia? Tukarũĩra bũrũri. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Gaitho aranyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Kiumia kĩhĩtũku arĩ barabara-inĩ na agĩtigwo na nguraro kũgũrũ na guoko. Kũgũrũ-inĩ ahũrirwo rithathi ya raba na guoko gũkĩhĩa agĩcokeria borithi mũkebe wa ndogo ya gũita maithori, no ruo rũrĩa atigĩtwo naruo rũtinainĩtie wendi wake wa kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Tuesday na Thursday tunajitokeza na tutiretigĩra, twĩtigĩrĩte Ngai. We are not fearing to die for our country. We must die for our country. Is it true? Tondũ wa rĩrĩ aguka witũ nĩ marũĩrĩire bũrũri, ĩtiguo makĩrũĩra bũrũri, no ithuĩ ici nĩ imwana mbeũ njĩthĩ tũrarũĩra bũrũri. Arũrũngani ethĩ methaĩte na biringi, cuba cia maĩ na itambaya, manyũrũrĩtie ateti nĩ kũingĩrĩra mĩrũrũngano yao ya thayũ na kũmĩcong'ithia na njĩra ya kũrehe nyanake iria citabanĩtie ciĩko cia ũici na ũthũkangia, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabithaa a borithi mahũthĩre hinya mũkĩrũku kũharagania mĩrũrũngano ĩno. Tumekuja maandamano ya amani, askari ndio wanaharibu, akirusha tear gas wana provoke vijana. Watuwekee waseme mtu asiingie parliament, wafunge tu, kuna njia mtu asiingie na wakuwe kando yetu kwa mabarabara tupite kwa. No. Si tu wanaturushia tear gas, hebu ona. Hii ni picha gani? Na tunapigania nchi yetu. Sasa si wakoloni wanatuua, ni wenzetu. Akenya moragĩtwo ngoro nĩ mbica cia maithori maciari magĩcakaya ikuũ cia ciana ciao iria rĩu cihĩtũkĩte 40, no arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno maroiga atĩ marĩ barabara-inĩ kũrũnga mahĩtia ma aciari ao na nĩ meharĩirie kũrĩhĩra thogora. Nĩ ruo rwĩ ngoro, ona ithuĩ tũratigana aciari aitũ na stress, no tũkĩuga atĩrĩrĩ nĩ momĩrĩirie tondũ wa rĩrĩ nĩ tũgũ survive, nĩ tũkũrĩkia rũgendo rũrũ. Tunarekebisha makosa yao ya kuchagua Ruto. Sasa hiyo ndio tunarekebisha. Hiyo ni makosa yao, ndio tunarekebisha. Hao ndio walimchagua. Mũgarũ na moimĩrĩra ma kiumia kĩhĩtũku, borithi nĩ mahotete kũgitĩra obici cia thirikari makĩria iria cikoragwo barabara-inĩ ya Harambee na ya City Hall, ĩndĩ andũ ethĩ manyitĩrĩire atĩ kũharagania mĩhang'o ya o mũthenya gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi no gĩcunjĩ kĩarie kĩa ũhotani wa gũthing'ĩrĩria President William Ruto na ambunge makũnje ibarĩ ciao. Maabithaa a borithi nĩ mahotete kũgacĩrithia ũgitĩri obici-inĩ ciothe cia bata gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, no rĩu kĩrĩa thirikari ĩtigĩtwo nakĩo nĩ gĩbarũa gĩa kũiguithia ahũri a biacara atĩ mũciĩ mũnene nĩ mũgacĩrithĩrie ũgitĩri hĩndĩ ciothe kwĩna mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũguo nĩkuo mohoro mangĩ kũmamũkĩra na njĩra nguhĩ wona cihanda thaa 5 na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Kĩthome ndũmĩrĩri cigana iria mũtũmĩte wakamĩra tũgĩcoka tũthiĩ magathĩti-inĩ. Jeanette Gatahiga mũno ranjĩra nĩ ũrona rĩu mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩtigĩte gũkorwo ĩ ya thayũ, rĩu ĩkanjia gũkorwo nĩ haro, nĩ ũhoro wa gũthũkangia indo cia andũ na nginya ũhoro wa ũtunyani wa kĩahinya andũ magĩtunywo indo ciao. Mũndũ ũgwĩtwo Joe Modia onake noguo arauga. Mũndũ ũngĩ akaiga etagwo atĩa Martin Karũgũ wa Kagwathi. Mũndũ ũngĩ akanjĩra etagwo Hassan wa Charles wa kũrĩa Sabasaba. Charles wa Sabasaba aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ we rĩu kĩrĩa arona mĩrũrũngano ĩno nĩ kuoyerwo nĩ andũ angĩ maroneka tarĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo nĩgetha oke mathũkie rĩtwa rĩega rĩa andũ ethĩ arĩa mara demonstrataga na mara protestaga. Mrs Maringa geithĩka wĩ kũrĩa Kitale ũranjĩra gũtiramakania ũrĩa gũikaire tondũ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngeithiria Macharia wa Gathoni, Kĩburi wa Gathoni na Perpetua Kamau na macambĩki othe a kũndũ gwĩtagwo Mananga. Haya, Harrison Maina geithĩka mũno na ũngeithirie Charles wa aranjĩra ngũgeithirie Charles wa Ng'ondu ũrĩa akoragwo kũrĩa US, arimũ na arutani othe na jeshi othe no kaiga mwere harĩ nĩ ũndũ wa mweri 17 July kũrĩa thukuru-inĩ wa Mũthengera. Dan Mbage geithĩka mũno we thengiũ ndondo ũrĩa wanjĩta na igakũgeithirie mũtumia waku wĩtagwo Faith na your boys Ryan na Brian nĩgetha no kaiga magĩa na kahinda kega nĩ ũmendete mũno ũrĩ kũrĩa America marĩ kũrĩa Kĩnyona. Haya, mũndũ ũngĩ aranjĩra etagwo Ngĩgĩ wa Kenya ndakorwo ndathoma ndũmĩrĩri yaku, na mũndũ ũranjĩra etagwo Jimmy Kĩrũhĩ rĩu ĩraiga atĩ rĩu nĩ kwanjia gũkĩra kwa ũrĩa tũrecirĩtie. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩtagwo Beta Best aranjĩra ithomo rĩrĩa mwathoma mũthĩ rĩa thaburi nĩ rĩanduta kaũndũ Njoroge geithĩka kĩroko rũcinĩ na ũngeithĩrie Kamau njĩtagwo Gĩtaũ Beta Best. Nĩ ndageithĩka ngeithi icio cia Gĩtaũ Beta Best, nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ wa bata. Nĩ ndĩrakwĩrire tũrarĩ nake. Ĩĩ, na tũraciria maũndũ maingĩ nĩguo mangĩtũteithia matukũ maroka. Morgan wa bangainĩ rĩ, arauga maandamano rĩu nĩ maingĩrĩrwo nĩ thuthi na memenyi. Andũ matoĩ kũrandamanwo nĩkĩ, andũ matoĩ kũrarũrũnganwo nĩkĩ, nĩ maingĩrĩra, nĩ mahijack maandamano nĩgetha mamathũkie, kũringana na Morgan wa bangainĩ. My brothers, mũrĩaga rũcinĩ? My brothers, mũrĩaga rũcinĩ? Nĩ ithuĩ tũrageithio. Ĩĩ, nĩ ithuĩ tũretwo tũrĩega brothers. Ĩĩ. Rũcinĩ rĩu no nginya ũkamba ũkamenya. Ĩĩ. You have to be sure. Ĩĩ, nĩ kĩng'ori wa gĩakanja ũratũgeithia. Twageithĩka. Na akoiga atĩrĩrĩ, ti kũrĩhwo andũ marĩhĩtwo, nĩ kanya amwe monete ga gũthiĩ kũiya na gũthũkĩria arĩa angĩ mũrũrũngano wao wa thayũ. Mwai wa Tours kũrĩa Gatong'ora Rũirũ arauga ndarĩ na ũru rũcinĩ, no ngeithi enacio nyingĩ. Mr Shege wa Kĩbage, good morning. Good morning. Arauga anga nĩ kũracenjia ũndũ ũrĩa andũ maronaga, rĩu kũrathiĩ gũgĩũkaga ũndũ ũngĩ. Joe Mũndia ndarĩ na ũru, arĩ o kũrĩa Rũirũ gwa Simon Kĩng'ara, na nĩ agĩtũgeithia. Twageithĩka. Tũrerwo tũgeithie Solo Chef wa Kaimosi Hotel, Solo Chef wa Kaimosi Hotel kũrĩa Nyamakĩma, opposite Moroline Stage. Nĩ njamba ĩrĩa tũtũmĩire kamũhari ka ũmũthĩ. Atĩ kamũhari kau karoiga atĩa? Kana ndĩgacokera rĩngĩ? Ĩĩ, tacokera nĩ ũndũ wa mũndũ ũtanakaigua. Ĩĩ, nĩgetha tũnyite wega ũrĩa mũhari wa rũcinĩ ũroiga. Mũhari witũ wa ũmũthĩ ũkumĩte Thaburi 127 kamũhari ka 2, kũringana na ũrĩa tũtũmĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngĩgĩ wa Kĩnyaitĩ. Na ĩraiga nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkĩraga kĩroko tene na gũkomaga acereirwo akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa, tondũ mwathani rĩ, ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. Ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Mũrage wa Jimrand Security nĩ waigua atĩ gũkĩra tene ũkarute wĩra. Njoka wa Gĩthũngũri Dailies, hau nĩ harathiĩ wega. Ũgacoka ũgatukĩrĩrwo o ũkĩruta wĩra atĩ wone gĩa kũrĩa nĩ tũhũ mũtheri. Ta reke thome wega rĩu na ũrĩa korwo nĩ gĩthomo rĩu, korwo nĩ niĩ ngũthomaga harĩa ithomo ritũ rĩa mbere. Nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkagĩra kĩroko tene ta Kamau wa Kang'ethe na gũkomaga acereirwo akĩruta wĩra nĩguo one gĩa ta kũrĩa. Kamau wa Kang'ethe hwaĩ. Mwathani rĩ, ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. No haritũhĩre mũndũ. Ĩĩ, no ũigue ũrĩtwo nĩ hinya. Ĩni. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra kĩgũta gĩtikarĩe. Kĩgũta gĩtikarĩe. Rĩu ũngĩtinda toro rĩ, ũgũkĩrĩa kĩ? Anga mũndũ akoragwo agairwo kĩndũ gĩake ona ũgĩũkĩra. Anga kĩrĩa kĩ gĩaku no kĩrĩgũkorwo na wĩke atĩa? Nĩguo. Haya, tũrĩkie na rĩrĩ, na mũndũ anjĩra nĩ ekwenda gũikia ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ Kiambu County staff nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ward admin Josiah Gatĩri. Ĩĩ, Hatiri, ĩĩ, Josiah Katili. Arakuire nĩ ũndũ wa cardiac arrest. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũreretwo mũno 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 nĩ andũ. Nĩ ndĩronire ngĩtũmĩrwo ndũmĩrĩri nĩ andũ ta ZP ward admin arĩa marutaga na wĩra ta ZP wa Macharia rĩ, nĩ marandũmĩire message cia kũnjĩra nĩ matigĩtwo nĩ admin wao, ward admin, na nĩ mũndũ ũrendetwo mũno mũno Kiambu. Rĩu message ĩyo ya pole yatũmwo nĩ Sabidan arĩ kũrĩa Thĩka. Wakanura wa Nyũtũ nĩ ũmũĩ? Nĩ nĩ tũkĩrutaga wĩra nake gũkũ. Igua ũrĩa nyandĩkĩra. Ndacoka toro. Aya, thaa ici nĩ egũkĩrĩte aigua kamũhari rĩ, aiga atĩrĩrĩ, ake njoke toro. Tondũ Ngai arathimaga andũ ake nginya kĩ? Nginya me toro. Ĩma e mũndũ mwanjĩria atĩrĩrĩ, igua. Na nĩtwagĩthio nĩ thuku ya US. Nĩtwageithĩka. Arauga nĩ arerorera na family yake matanathiĩ toro. Thank you mũno, thuku wa USA. He mũndũ nderĩte atĩrĩrĩ, mũnene ndũgĩũke rũcinĩ ũkĩarĩrie bũrũri, ũkĩre rũrĩrĩ o kaũndũ. Kĩnjũria rũcinĩ rwa thaa cigana? Ngĩmwĩra twanjagia thinacara, no twendaga mũndũ agakinya mbere tondũ nĩ TV, ũgakinya mbere na ndagĩka ta 30. Ũguo kwendaga nginya thaa cigana? Ngĩmwĩra ũkinye kĩndũ thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Kĩnjĩra, "Ĩ, Kamau, thinacara na nuthu ngorwo njũkĩrĩte?" Ĩ, anjĩrie niĩ njũkĩraga ime rĩaitĩka. Nĩ 3 icio. Thaa 4 na kũu thaa 5. Ĩ, anjĩrie ũkĩraga ime rĩaitĩka, ndarĩ okĩra ime rĩtarĩ rĩraitĩka. Ĩ, akĩnjĩra rĩu rĩ, hatirĩ tabarĩra ĩngĩ ũngĩnjĩta tiga Nĩkũmĩta matemo. Kamau, reke Ngĩmenya ti tofauti. Reke tũteithie njamba ĩ haha. Njamba ĩno ĩranjĩra atĩrĩrĩ, good morning bwana Njoroge, I have a diploma in IC and media background. Ihoya rĩakwa kũrĩ we nĩ rĩrĩ tu, naomba unitafutie mahali tu naweza fanya kazi niweze kulea familia yangu. I am jobless and my family depends on me, and God will do you good. You can share with Kamau. Mũndũ ũraigua no ende njamba ĩno ĩkĩte diploma ya ICT, nĩ ngũmũhe namba yake. Mũndũ kana angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria na wĩ nĩ ũranjĩndorera na wĩna handũ wĩna chance ya kũhe mũndũ wĩra, tafadhali ona kaba ũndũmĩre, ona kaba ũndũmĩre haha tũteithie andũ mone handũ. Kamau nĩguo ũcio araiga, naomba unitafutie mahali tu niweze. Ũyũ ndarenda gũthiĩ atĩ gũthũkagia indo ciene bũrũri, arenda handũ angĩthũkũma arere kĩ family yao. Arere ciana ciake. Nikio ndaiga ndĩmĩthome o ũguo andĩkĩte, unitafutie mahali tu niweze nifanye kazi niweze kulea familia yangu. I am jobless and my family depends on me, and God will do you good. Etagwo CM Gĩthĩnji. CM Gĩthĩnji, mũndũ ũngĩkorwo na kaũndũ na anageria maũndũ maingĩ nginya gũtuĩka DJ. Nanyita? Koguo mũndũ ũngĩkorwo na kaũndũ kana ũngĩhota gũteithia mũndũ handũ one ũndũ, nĩ ũkorwo wĩkĩte ũndũ mũnene mũno mũno mũno. Angĩkorwo wĩna handũ kana kambuni-inĩ gwaku kana kwĩna kwanyu wĩra-inĩ kwĩna opportunity ya mũndũ angĩona wĩra, peana kazi. Nĩ tũteithanie maũndũ mamwe. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩmuramura ngathĩti. Yes. Ta ũrĩa ciandĩkĩtwo ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na cierĩ mbica ĩrĩa ciĩkĩrĩte tũratathi-inĩ twa mbere nĩ mbica ya ũrĩa bũrũri ũrahanaga mũthenya wa ira. Nĩ mbica ĩngĩtũma wĩiguĩre Kenya ya Ngai tha. Atĩ andũ arĩa merũraga marona mbica citũ iria cironania cia bũrũri wa Kenya, ĩmwe nĩ shutdown na ĩno ĩngĩ nĩ ya tũtikwenda. Ngũigua ta ingĩrĩra. Twĩcokererie thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. I told my brother kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother akaniambia speed plus quality, mlete Kenya hapa tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi ya kufe saa 8. Oh my God. One day he started coughing. Oh, my brother told me, in the addiction world it's just rough. And you got to be rough to survive. Watch this story and more real-life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's number one app, Citizen Digital. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Niĩ ndireciria nĩ araria ma. We nĩwe ndĩrenda warie ũhoro wa ma. Ta njĩra, hena ũndũ njagĩrĩirwo kũmenya kana ca? Mami. Ũranjĩra ndute wĩra na iguo wĩra ũthũkĩte? Ndirenda kũmenya. Ithe ndikũrĩhĩte. Ta ruta wĩra waku. Ndirarega. Kamauru nĩ tũthiĩ ngathĩti-inĩ atangĩkorwo wĩna ũndũ mũgeni hihi wona. Ndore message kana nĩ harĩ. Fred Kahũra ndarĩ na ruo arauga twĩ hamwe Mungu mbele. Junior wa Gĩthogoro rĩ aranjĩra kamũhari kau twathoma rĩ agathomire mĩaka ĩrĩ mĩthiru na gagĩtũma agage gũkĩra tene. Na nĩguo tondũ Junior wa Gĩthogoro ndwĩrĩga gũtũma message ino oro rũcinĩ. Ũguo nĩ atigire gũkagĩra tene kuma rĩrĩa athomire kamũhari kau ga atĩ no tũgwĩka atĩa gũkĩra tene na ona ũtukũ ũthiĩ ũgethe. Ũguo rĩ tũkome. Na tũkome tene. Irio nĩ ikwĩrehe. Ngai ndendete ũrimũ na ndendete ithayo. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũikare thĩ, Njoroge. Bathe ta rũciũ rĩ, rũciũ ndigagĩgũkora kwanyu ikino rũcinĩ tene, tũtinde hau nja na kamũgogo. Niĩ ngokĩra tene. Ĩ tũgĩtinde tũikaire hau nja tũkĩũrania atĩrĩrĩ, hihi nĩwona mũtĩ ũyũ, mũtĩ ũyũ no ume mbaũ? Ĩ, nĩwona kahũa gaka, nĩwona kĩna? Ĩ tũtindi ũguo tuone tũkarĩa kĩhwainĩ. Ta ũngĩmenya ũrĩa gatoro ka rũcinĩ gakoragwo ge kega, na tũringaga mũrenge ti hati. Niĩ ndĩna mĩaka 20 njũkagĩra thaa 9 cia ũtukũ, na niĩ hakwa nĩ nyonete umithio wa gũkĩra tene. Koguo kũruta wĩra na moko maku rĩ, kwĩ irathimo. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ, na ngathĩti ya Daily Nation yandĩkagĩrwo Kimathi Street, nĩkuo makona wabici, na marauga kwĩna andũ atandatũ, andũ megatũ prominent politicians. Andũ ateti atandatũ me manene, a gĩkĩro kĩa igũrũ, ti gĩkĩro kĩnini. Prominent nĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩnene, ti gĩkĩro kĩnini. Ti gĩkĩro kĩa MCA ũcio, ti MCA. Andũ ateti atandatũ wa gĩthĩnji marathuthurio nĩ andũ a rũgacero gũkũ bũrũri-inĩ. Atatũ nĩ a gũkũ Nairobi, atatũ prominent, na waigua prominent ndũgekĩre MCA hau. Atatũ me gũkũ Nairobi, erĩ me gũkũ, me Gĩkũyũ-inĩ. Gũkũ Central. Ĩĩ, na ũmwe kuma Rift Valley. Haya, na mũhũri biacara ũngĩ o mũnene mũnene mũno, a prominent business person kuma kũu Rift Valley. Na NGOs igĩrĩ, ĩmwe nĩ ya gũkũ gwitũ na ĩyo ĩngĩ nĩ ya kĩmabũrũri, nĩ marethanwo nao tondũ gwa ciumia 3 thiru cia maandamano rĩ, kũringana na high level intelligence brief. Yana ĩyo ti ĩyo ti ndĩkĩtwo thuthuria nĩ andũ kambĩ. High level. Ĩyo nĩ rĩu nĩ thirikari. Ĩĩ. Nĩ NIS rĩu. Ĩni, na rĩngĩ ĩkanyitanĩra nginya na angĩ, nĩ ũigua hena mu international. Koguo hena nginya intelligence ya nja. Maroiga andũ acio nĩo marahe yuthi mbia, na ti yuthi ĩno ya maandamano ma thayũ. Nĩ rĩu maandamano nĩ merĩ. Kwĩna marĩa ma Gen Z na kwĩna mangĩ ma andũ arĩa marathũkangia na kũiya supermarket citũ. Nĩ kũcokanĩrio maracokanĩrio handũ, makaheo mbeca na makaneo mĩũthĩ. Nona wamonia na mĩtĩ ya macembe, nĩ mbeca maraheo kũndũ tũtirerwo nĩ ana nũ, na ngathĩti ĩrauga ndĩgũtwĩra nĩa nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩwatho, no nĩ atatũ me Nairobi prominent. Three prominent politicians a gũkũ Nairobi. Two prominent politicians from Central Kenya. Acio nĩ a Mount Kenya erĩ. Maiguaga Gĩkũyũ na maragia Gĩkũyũ. One from Rift Valley. One from Rift Valley. Na nĩ mũndũ prominent. Haya, ũcio ũngĩ nĩ mũhũri biacara o wa kũu Rift Valley. Na local na international NGOs. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, marathiĩ gũkũ slums-inĩ, magacokanĩrĩria nyanake, ikaheo mbeca, makerwo maandamano manjia rĩ, mũingĩrĩre. Ta rĩu ũyũ wa Nairobi ũmwe politician rĩ, arathire kũrĩa kũrĩtagwo Gĩbĩra, Mathare na Baba Dogo, na macemanagia ũtukũ ũrĩa megwĩka kũringana na intelligence ĩrĩa ĩnengeretwo maabitha anene a ũgitĩri gũkũ Nairobi, top security officers chiefs in Nairobi. Haya, ũcio ũngĩ nake wa Rift Valley nake areka atĩrĩrĩ, he is holding a meeting of youth at his house in Nairobi to oil anti-government To oil the anti-government. Ũyũ wa Rift Valley mwĩroreri rĩ, aracemania na andũ ũtukũ arĩa mekũroka rũciũ gũthigitha thirikari. One. Ũyũ ti wa arĩa marathũkia kĩrĩa. Ũyũ nĩ wa kũhũra. Ũyũ nĩ wa kũhũra thirikari. Thirikari, na nĩ wa kuma Rift Valley, na nĩ mũndũ prominent, areta anake gwake mũciĩ ũtukũ. Akamahe mbia. Akamera we nawe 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 thĩ mũgathoge, makaheo mbeca ũtukũ rĩrĩa mwĩ toro. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ndona haha nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ ngathĩti tũrakĩmuramura, gwa borithi nakuo kwĩna thĩna. Gwĩ thigari ici cia kawaida na thigari ici cia intelligence, andũ acio matiraiguana. Tũyamwe kwĩna frosty relationship between the police command and the intelligence leadership. Ũrakora mũnene wa thigari etagwo atĩa? Wa gũkũ Nairobi etagwo Ehe, wa ciothe cia Kenya. Japheth Koome. Nĩ araga kũmenya maũndũ juniors yake moĩ, nĩ araga kũheo brief. Oh, nĩ ndanyita rĩu. Ũgakora nginya ndaramenya atĩrĩrĩ, nĩ andũ igana manyitwo, mahingĩrĩtwo kũ, manyitĩrwo kĩ. Haya, ũhoro ũyũ wa andũ kũragwo, ũhoro ũyũ wa andũ gũtihio, andũ kũnyitwo mĩgwate, mũnene wa thigari he maũndũ ataramenya. Hau nĩho Kenya ĩkinyĩte. Koguo andũ nĩ kũheo Endumainĩ. Koguo andũ maraheo mbia marumie thirikari. Kũringana na ngathĩti. Ĩtiguo handĩkĩtwo. Yeah. Ithuĩ ti ithuĩ tũraiga, nĩ ngathĩti yandĩkĩtwo. Nĩ ngathĩti, na nĩ yarega gũtwĩra nĩa nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩwatho, no kũratuĩka kwĩna 3 prominent politicians from Nairobi, na ndakwĩra ndũgekĩre MCA hau. Gĩtirĩ gĩkĩro kĩa MP kwanja. No ĩkorwo. Tiga kũrongoreria Prominent. andũ. Rĩu Prominent. nĩ ndonaga harĩa ũgereire. Tondũ tweherie MCA. Ona wakĩeheria MCA ingĩkĩeheria. Rĩu nĩ weherie MP. Nĩ kwĩciria, ndeciria prominent no ĩkorwo nĩ gĩkĩro kĩa MP. Njoroge nĩ tũrakuona mũno. Rĩu nĩ weherie MP. Nĩ hĩndĩ kũria ndoria. Rĩu ũndigĩirie ũ? Watigia ũ? Nĩ kwĩciria nĩ kũria ndoria. Nĩ sawa. I know what you mean, But ndĩreyũria atĩrĩrĩ, prominent MP nĩ politician prominent. Ĩni, mũndũ neo milioni igana rĩa thate o mwaka. Ũngĩkorwo ti prominent atĩa? Haya, tũthiĩ No page ũrĩa five. prominent mũno no. Tũthiĩ page 5. Politician prominent biũ no. Tweherie MCA. Haha tũtingĩũrio. Eheria MCA, tiguo? Eheria woman rep nĩ prominent. Aca, ti mũno. Ti kaingĩ. Nĩ kũmamena. Ti kaingĩ, ti Eheria kaingĩ. woman rep. Haya, senator nĩ prominent. Ti mũno. Ti mũno. Haya, twatigwo na ũ. Tigwo na MP na governor. Page 5. Page 5 tũrerwo atĩrĩrĩ, ene biacara gũkũ Nairobi nĩ maraumire nĩgetha merorere indo ciao nĩgetha itikathũkangio kana kũiywo. Rĩu nginya kambuni iria cikũheanaga security, private security firms rĩ, ciarĩ na wĩra mũingĩ mũno. Kũheo mawĩra. Mũraga iratinda e busy gũkũ Nairobi. Andũ a biacara marekire ũguo ĩ, na ndiũĩ kana ũndũ ũyũ nĩ mwega ĩ. Kana nĩ mũũru. Marathire maretha andũ nao, maramane mĩũthĩ. Mĩtĩ ĩno ya macembe. Marerwo marũgame mĩrango-inĩ ya matuka. Mũndũ wothe ũgũkinya hau, ahũrwo. Rĩu Njoroge twakinya haha ĩ. Hatigũthiĩ wega. Ha raia na raia rĩ. Kwaria ma rĩ. Haya, kũngĩ nakuo gwatuĩka atĩ thirikari rĩ, nĩ kwĩrorera ĩreroragĩra matuka magĩbunjwo. Na gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, borithi mahũra aya rĩ, nĩ thĩna. Makira nĩ thĩna. Niĩ anga ndingĩenda gũkorwo ndĩ mũborithi. Ti wĩra mũũru, kĩrĩa wendaga rĩ nĩ ũbuate watho. Gwa thigari nĩ maũndũ merĩ, ũbuate command na ũbuate watho. Nĩ ũguo? Ũigua ũrĩa ũrerwo, tondũ ũcio ũrakũra nĩwe ũgakua mũrigo. Ũcoke ũkĩmenye watho ugĩte atĩa. Ndingĩthũra kũruta wĩra gwa thigari. Bora akĩrĩ watho marabuata, mũthigari atangĩka ũndũ atathĩtwo. Nĩwona rĩu rĩ, thigari irarũgamĩte ũguo kwĩrorera, nduka igĩbunjwo. Rĩu niĩ na niĩ Kamau ndamenya atĩ gatuka gakwa Njoroge ndeoete rũni rwa mirioni ithano ngaiga rĩ, ngagĩetha security. Ũmenye kũrarĩ na watho, ona gũtuĩka borithi no maraunire, kũrarĩ na watho atĩ borithi ndakahũthĩre tear gas, ndakahũthĩre nginya ndakahũthĩre nginya rubber bullets, ndageke atĩa, Ndageke aikare atĩa, ũguo. Aikare ũguo, erorere. Nĩ nĩ ma nĩ ũkwĩrorera? Tiguo ndĩrageria kwĩ-, ndĩrageria Tondũ rĩu gwĩtia ningĩ mabũrũri woya make. hatua rĩ, wageri gwĩka ũndũ rĩ, nĩwe ũgathitwo. Tondũ niĩ ndĩramenya kwĩ borithi megũikio thĩinĩ nĩ ũndũ wa ikuũ cia andũ arĩkũ? Acio andũ aya. Rĩu wahota kũhutia mũndũ na erwo nĩ wĩkore thĩinĩ. Rĩu nĩwona Kenya ũrĩa ĩhana? Maũndũ ta maya tũtirĩ tuona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Gũkũ nĩ Nyerere Avenue Mombasa. Mbica ĩno mũrona haha nĩ yekĩrwo. Gũkũ ũrona mwaki. Ici nĩ ngari iracinagwo Mombasa. Ngari njerũ chua. Bũrũri rĩu ũthiĩte kũhana Syria. Yemen. Somalia part imwe. Somalia. Gabũrũri gaka gatũra mbara Central Africa. Central Africa Republic. Gũtũra Ndakona. maũndũ. Haiti. Rĩu yani nĩkĩ mabũrũri Ngai? Nĩkĩ Kenya itũ? Andũ mareka maandamano ma thayũ, maretia kĩhoto kĩao, no angĩ makaingĩrĩra. Tũthiĩ page 2 na page 3. Nĩho ngũthiĩ. Ũguo ũragweta. Tondũ maandamano rũcinĩ maranjia na thayũ mũingĩ. No mathaa mangĩ makinya rĩ, ũkona nĩko ũkarigwo ĩ gwathiĩ atĩa iningĩ. Kwĩna rori cia turera mĩrongo ĩtano cikuĩte indo iria cingĩthũka, ciraikarire kũrĩa Namanga citingĩũka. 50 trucks ferrying perishable goods more loaded with cereals stranded at the Namanga border point. Nona hathara ũrĩa yũkaga? Ngũigua ta ingĩrĩra. Ndaririkana atĩ ĩno Kenya ya Ngai hau ĩkinyĩte. Tara mũndũ ũramuramura ngathĩti, tara mũndũ Tũtirathikanĩrĩria. ũramuramura ngathĩti haha mbica-inĩ. Tareke tuonie mbica ĩno nĩ Denzel. He mũndũ ũramuramura ngathĩti. Na gũkũ nĩ taũni, Tomboya Street. Ĩĩ. Aikarĩire gastudio aika. Ta imagine Tomboya Street Nairobi gatagatĩ ĩhana o hau. Na nĩ Tuesday, Wednesday mũthenya, nĩ Tuesday kana Wednesday? Nĩ Tuesday Ĩĩ. mũthenya, gũkorwo busy, andũ makĩruta mawĩra mao, andũ makĩhũra biacara ciao, andũ magĩthũkũma, andũ magĩthiĩ mĩhang'o yao. Rĩu kũrahana kwa Ũyũ nĩ ngathĩti aramuramura. Ira, aramuramuraga ira mũthenya. Gatagatĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Haya, tuone andũ marakuire ngari yathũkangio rĩ kũrĩa Nyerere Avenue Mombatha. Nĩwona ngari ĩyo ĩracinirwo. Aya, rora aya, rora aya Kamau. Kwĩyandĩka, kwĩyandĩka mũthenya barigici. Arĩkũ? Namona aya erĩ hau. O aya makuĩte gĩcuma Makuĩte gĩcunguruma kĩa ngari. Ĩĩ, nĩ makua. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, DCI ĩyo no ĩno ĩyo ĩthiĩ ndarĩ na mahĩtia angĩthitangĩrwo. Ĩĩ, nĩ Ndonire kĩrĩa. makĩnyitwo. Ĩĩ, nĩ maranyitwo. Rĩu ũyũ nĩ agakana. Hau kĩanda nĩwona mathandũkũ ma andũ. Ĩĩ, marokire mararehwo. Mathandũkũ ma gwĩkĩra andũ akuũ. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩrĩrĩ, nĩkĩ nĩ kwaga tũragũthikanĩrĩria ĩ, kana yani nĩkĩ haswa rĩu nĩ ndeyũria nĩkĩ. Protest omwe aratwĩra atĩrĩ, protest omwe araiga atĩrĩrĩ, our children are struggling to find jobs and life is becoming increasingly difficult and expensive. Ciana citũ nĩ iranyarirĩka na igathĩnĩka mũno kuona mawĩra na ũtũũro no ũraritũha. Ũguo nĩkĩo maandamano maya marathiĩ na mbere. NCCK rũhonge rwa gĩũkũ Kĩrĩnyaga nĩ mararirie mũthenya wa ira, marauga nĩ right ya andũ gwĩka maandamano nĩgetha mathiĩ magĩcenjagia bũrũri, no ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra hinya mũingĩ, thirikari nĩ ĩrerwo ĩtige kũhũthĩra hinya mũingĩ, na nĩkĩo ũrona kũmwe thigari cikĩrorera. Tũthiĩ page 6. Nĩ ũkwĩrorera tondũ ũgĩkĩrwo gũcoka ũkue mũrigo ũcio. Rĩu hau hegũcoka athiĩ atĩa wa Gĩthĩnji? Hau nĩ mũndũ- Mũthigari atuĩka nĩ ekwĩrorera. Ha, niĩ hau ndingĩaria tondũ niĩ ti ndĩmaheaga command. But you see, nĩ harĩa mwĩkoraga rĩu mwĩ gatagatĩ-inĩ ka handũ herĩ. Hena wega na hena ũru. Hena wega wao wa gũ take action na hena ũru wa gũ take action. Rĩu hau nĩho harigaga mũgwĩka atĩa. Tondũ nĩ mũndũ nĩ kũiya araiya aratua nduka yene eroreirwo. Wĩra wa thirikari ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? To maintain law and order and protect property and life. Ũcio nĩguo wĩra wa borithi. Rĩu nĩ macoka nĩ merorera. Indo ciakwa nĩ ciathũkangio. Gatuka ndĩraigĩte nĩ goka nĩ gabunjwo na matarimbo. Thirikari ĩno no ĩrangitĩra? Those are questions. Icio rĩu no noguo ũreyũria. Nĩguo twagĩrĩire kwĩyũria. Those are the hard questions we need to ask ourselves. Haya, maandamano maya marakorwo me ma thayũ. Na andũ nĩ right yao gwĩka maandamano. No gwathianga mathaa mangĩ rĩ, thuthi na memenyi ikaingĩrĩra. Magoka gũthũkia ũndũ wa thayũ, ũndũ wa anake na airĩtu wa gwĩtia haki yao. Rĩu Raila Odinga na kĩama No kĩa nĩ ODM. twakĩrwo kũrĩa andũ acio maroima. Ĩĩ, no Raila na Odinga na kĩama kĩa ODM maraiga atĩrĩrĩ, Page thirikari four. nĩyo yagĩrĩirwo, page 6. Thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gũkua mũrigo ũcio. Kamau. Atĩ kĩama kĩu nĩ kĩraiga nĩ gĩgũ, na kĩama kĩa ODM nĩ kĩraiga andũ arĩa othe maikirie yes. Nĩ mekũingatwo. Nĩ mekũingatwo kĩama. Na nĩo Elisha Odhiambo. Ũyũ nĩ waku? Wa mũrataguo wa kũrĩa game. Ndimũĩ, ona ndĩ Aya, Gideon Ochanda. Wa Bondo. Karori Omondi. Wa South Suba. Memusi Kanchori. Ũyũ nĩ wa Kajiado Central. Emmanuel Wangwe. Ũyũ nĩ wa Navaholo. Na Bernard Shinali. Ũyũ nĩ wa Ikolomani. Na nona Emmanuel ũyũ? Emmanuel Wangwe rĩ, thirikari-inĩ ya Uhuru rĩ, arĩ mũndũ mũnene. Thirikari-inĩ ĩyo nĩ ndaririkana. Ako ndirahĩtia, arĩ mũnene kũrĩa bunge. Rĩu matiathire ODM. Rĩu ODM ĩrauga atĩrĩrĩ, mũraikirie kura ya yes, gĩkĩ kĩama nĩ mũkuma. Nĩ maraingatwo. He andũ maregire gũikia yes na monekaga ta marasupport Ruto, ta mũndũ ũgwĩtwo Felix Odiwuor kana Jalango, na mũndũ ũgwĩtwo Mark Nyamita, ũyũ nĩ wa Uriri. Uriri. Uriri ĩkoragwo kũrĩa Migori. Na Esther Muthoni Pasaris. Acio maikirie no. Acio nĩ mareganire nayo. Rĩu mũndũ wa ODM ũraikirie yes. Kwao matiraikara na thayũ. Marerirwo kĩama nĩ kĩramaingata, kĩama nĩ kĩracemanirie mũthenya wa ira. Na kĩama kĩa ODM kĩraugire thirikari ĩno ya President William Ruto ĩiyũire thakame moko. Ĩkue mũrigo wa ikuũ cia andũ acio marakuire. Nĩyo yagĩrĩire kũũkua. Yes. Na nĩyo yagĩrĩire gũkuithio mathĩna mau mothe maimanĩte na mĩrũrũngano. Nĩ thirikari ĩno. Ĩigĩrĩrwo kamũrigo kau ĩkue. Yeah. Yes. Thirikari ĩno ĩkuo ya President William Ruto ĩna thakame moko. Na nĩyo yagĩrĩire gũkua Mũrigo. responsibility, gũkua responsibility, gũ take responsibility. Nĩ tondũ wa gwĩka atĩa? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, maraiga atĩrĩrĩ, for the injuries and death and destruction of property arising from the nĩ ũndũ wa suppression of a peaceful protest. Makĩria ma andũ 30 nĩ moragĩtwo wa gĩthĩnji, indo cia makĩria ma ciringi bilioni 2 na milioni 400 igathũkangio, bũrũri wĩna thirikari. Na andũ 360 na makĩria na angĩ rĩu arĩa maragurarire ira gũkorwo magurarĩte. Page 7 tũrerwo cukuru iria irarĩ ũhinge ta gũkũ Nairobi. Ĩĩ, ta thukuru ĩno andũ aruti aya mathoma na njuagĩra arutwo aya mathomagĩra thukuru ũyũ. Ũrĩkũ? Moi Avenue Primary School nĩ harĩ eri. Oh, ĩndĩ kĩrĩ haha taũni. Haha ga Slip Road. Ĩĩ, haha. Karĩa getagwo Slip Road. Haha wauma borithi ya Central rĩ, o hau. Ĩ, acio nĩ meyonagĩra maũndũ maingĩ tondũ mathĩna mothe makĩingĩra Nairobi ũgereire Globe. Ĩ, acio nĩ arutwo arĩa mathomire makĩrĩ gũkũ. Taũni gatagatĩ rĩu kũu gũtirarĩ ndona kĩrathi gĩtirĩ ciana na ingĩ nyingĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ ciana itanacoka mũthenya wa ira. Thiĩ page 10, ĩhĩ, tambe ũrũgame hau page Hau 7. kona-inĩ. Tondũ mabũrũri ma nja rĩ, nĩ marera andũ ao. Kenya gũtiraikarĩka kwa jirani kwa ungua. Ta rĩu Tanzania megũtũthekerera mũno. Eh, mũno mũno. Megũtheka rĩguo maratheka. Makenaga Maka mũno. Eh? Mathekaga makeng'aũrĩra. Kwanja maroria Makona atĩrĩrĩ, ũrĩa gĩturi. Kwetu hatuwezi andamana. Kwa jirani kwa ungua. Kwa ungua. Eh, angalia ni majirani. Tugũthekererwo. Watu ringia Nairobi ni London. Waone sasa. Eh, London ya ungua. Eh, London ya Mioto tu Nairobi. Nairobi ni mioto tu, moto tu kila mahali. Eh, atumetoka wapi? Hau kwa jaru maroranagia tarĩu aya mararĩ mũhaka-inĩ wa Namanga marenaga Nairobi nasikia kuna mshike mshike. Usiende huko. Wale jamaa Usithubutu. Usithubutu, jamaa wapigana Nairobi. Yani Rĩu mabarothi ma mabũrũri ma America, Ukraine na Russia na Poland nĩ maraingĩrire page-inĩ cia social media kwĩra andũ arĩa maikaraga kũu Kenya kũrĩa andũ a mabũrũri macio arĩa maikaraga gũkũ Kenya makerwo atĩrĩ, mũtigathiĩ kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ, avoid crowded places na center of towns and cities. Haha nĩ ngũheana woni wakwa. Heana. Bũrũri ũrĩa ingĩigua haha no wa US na Poland. Ukraine nĩ tiga mũceneneko ĩratinda ĩkĩhũrwo nĩ Russia. Kwa gũtũire haro. Kwa gũtũire haro rĩu kwanjia gũtũthekerera na kokuo kwenye mabomu marĩraga kũu o mũthenya manũkaga na mũrachia rĩ, rĩu acio rĩu mũndũ wa Ukraine e Kenya rĩ, na e Ukraine kwao nĩ kũgwĩ thayũ, nĩ kũkwegega. Gũtigo gũkĩrĩ na thayũ. Ya, koguo haha America no yuge acio nĩ ngũmaigua na Poland. Ĩno ndĩramakire atĩ America gũtũraga maandamano no matitindaga makĩanĩrĩrwo mũno. No ti ta maya maitũ, eh? Mamaitũ nĩ Matikagĩrĩrwo nĩ mĩkora. gũthũkangia. Ĩ, gũtirĩ hĩndĩ America ũgathiĩ Washington wage andũ mararũrũngana. Gũtirĩ. No nĩ marĩ mũtugo. Nĩko makorwo mone makorwo mahenetio gacĩra harĩa mekũrũrũnganĩra. Oh, ai, America nĩ maandamanaga. Eh, mũno. Mũno mũno mũno. Kaĩ Mũno, mũno. gũtarĩ kwa horera kwa Gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgakenia everyone. Ĩĩ, Njoroge. Ĩrĩkũ? Tuthiĩ page 10, ĩĩ. Ĩrĩkũ? Ĩĩ. Ĩrĩkũ? That one I can tell you. Tambe ũrũgame page 9. Page 9. Tuone mbica cia kuma kwa DCI. Gĩkĩ ti gĩtangatho kĩngĩrehe thĩna, no nĩ gĩtangatho kĩa andũ arĩa marethwo nĩ borithi a DCI. Ai. Mwĩrorere ngathĩti ĩno wega, page 9. Mũndũ arore kana e haha. Kana he mũndũ wanyu. Ĩĩ, kana mũndũ ũngĩmenya, tondũ andũ aya othe nĩ marethwo nĩ DCI. Ĩĩ, ena bata nao. Reke tuonio mbica ciao. Nĩ ũndũ wa maũndũ marekire hĩndĩ ya maandamano. Ĩĩ, nĩ marethwo andũ aya. Ĩĩ, nĩ mareka atĩa? Nĩ marethwo nĩ DCI. Haya. Rũgama. Tũngĩthiĩ page 10, aiko kwĩ andũ mekorete thiota-inĩ. Nĩ ambunge. Nĩ ambunge. Ambunge me marima. Ĩyo na matiramenyeka kũrĩa marĩ. Nĩ mehithĩte na rĩu rĩ marauga speaker nĩ ũramaikirie thiota-inĩ. Speaker wa bunge is drunk with the power. Etagwo Moses Wetangula. He is arrogant, nĩ ngathĩti ĩrauga. Yes. Ndathikagĩrĩria, he is always dismissive, ndendaga kũigua ũndũ ona nĩ ũratũmire nginya anake marakinya andũ maratonya ĩyo mbunge. Thĩna mũnene wa mbunge ya bũrũri nĩ Moses Masika Wetangula, ũrĩa nĩwe speaker wa mbunge ĩyo. Nĩwe thĩna na ruo rũrĩa rũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩu na mbunge maraiga atĩrĩrĩ, we twakwĩra ũndũ ndũthikagĩrĩria. Na mwĩna majority kũratuĩka mwĩ partisan. Partisan nĩ kuga atĩ nĩ mwendagĩrĩra mwena ũmwe. Majority nũ? Nĩ Kĩmani wa Ichung'wa. Waku? Nĩ mũmbunge wa Kikuyu. Ĩĩ. Kũratuĩka nĩ andũ mendagĩrĩra o mwena ũmwe tu, nĩo marehe mathĩna maya mothe. Nĩ ngathĩti ĩroiga Njoroge akorwo Icũng'wa nĩ mũrataguo, nĩ ngathĩti ĩroiga. Ah, ehe ehe, na reke twarie ma harĩ erĩ. Ambunge marenda Icũng'wa na Wetangula meherio. Nĩo marehe gĩconoko gĩkĩ gĩ kũrĩa bunge. They also want President William Ruto United UDA party to remove Mr. Kimani Ichung'wa from his position as the majority leader. Taũrĩra maitũ nĩkĩo mũriũ eka ra maitũ nĩkĩo mũriũ eka. Atĩ nginya rĩu andũ a bunge marenda President William Ruto na kĩama kĩa UDA kĩeherie Kimani wa Ichung'wa ta mũtongoria wa arĩa aingĩ, nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. He, Kimani wa Ichung'wa eherio? Nĩguo akĩrigwo. Ndũgĩthome paragraph yake ĩrĩa ngona ndĩrecutungĩra maũndũ makwa. They lack leadership skills. Nĩ hau parliamentary leadership is about lobbying. Kũratuĩka atĩrĩ, ndona the second paragraph akĩrĩa araiga ũrĩa marenda gwĩka. Okay. Iniũĩ mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa campaign ĩrĩa mekire nĩgetha thirikari ĩno yoneke? Nĩũĩ campaign ĩrĩa Kimani wa Ichung'wa mekire nĩgetha thirikari ĩno ĩke atĩa? Ĩingĩre. Ĩingĩre, nĩgetha macinde, mũcoke mugeherio. Kamau, Kamau, kũhotana gĩthurano ti gũkorwo kwĩ ũndũ ũrĩa mũritũ ta gũikara hĩndĩ ĩyo mũhotanĩte. Kũrĩ andũ mangĩgũteithia kũingĩra, no matingĩhota gũgũteithia gũikara. Kana magũteithia gũthiĩ hau, macoke manjie gũkũharũrũkia. Ĩni ta rĩu rĩ, ndakĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, no ũrona bloggers nĩ magũteithagia kũingĩra, no matingĩhota gũ-sustain communication. Gũikara harĩa ũguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathurwo rĩ, andũ arĩa magũteithagia tio wagĩrĩire kũhe wĩra. No we ta njĩra atĩrĩrĩ. Wagĩrĩire kũhe andũ rĩrĩ, no ũngĩthurwo na hĩndĩ ĩyo ũkaheo wĩra mũnene, Kamau, ũgathura andũ arĩa professionals, ũkĩmendaga na ũtekũmenda, tondũ niĩ Ũrute nyonete wĩra nao. To nginya ũrutire wĩra na andũ arĩa makwendete. Bora No we nĩ ũngĩruta wĩra wĩra na andũ arĩa ũrutĩke. competent na andũ arĩa mena skills iria ciagĩrĩire, wĩra no ũrutĩke. No ta njĩra atĩrĩrĩ, ta tua we nĩwe president. Njoroge, ũyũ nĩ Kimani wa Ichung'wa mheshimiwa. Mwehũra nake campaign, mwahũra nake campaign, mwetha thirikari, nĩ yoka, nĩ yoneka, coke mũndũ ũngĩ akwĩra ũmweherie, no ũhote? No hakorwo he haritũ, no kũringana na ũrĩa ground ĩhana rĩ, he matua ũngĩtua. Hau nĩho heragwo making the hard decisions. Back page. Back page tũrerwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũraiga kwĩna thĩna wa magoti, no MP me sawa orĩ o kwao rĩ. Kwao Nĩ mekwĩyongerera Kamau, mũcara. kwao gũtirĩ na thĩna. Na ti MP, tutiga kũhũra MP, nĩ maminista. Ndĩ MP nĩo mathondekaga watho. MP nĩo mathondekaga watho. No ũyũ ũraumire kwa SRC, mawaziri, magavana, MPs na MCAs othe, kuma mweri 1, mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja, mweri 1 kwarĩ iyo, nĩ mekuongererwo mũcara. Mwĩroreri, nĩ mekũinũkia mbeca nyingĩ mũno iria marĩrĩhagwo mũico wa mweri. Ta rĩu minister Njoroge, waziri, waigua mũndũ nĩ waziri ena bendera, ũmũtarĩre mũcara wa ciringi 990,000, ũtatarĩte cungucungu ũyũ ũngĩ wa mbeca. Waigua mũndũ nĩ MP, good morning, waigua mũndũ nĩ athurwo member of parliament na nĩ amekuo mareyongerera mũcara, marĩinũkagia 739,000 ũtekĩrĩte allowances. Tiga kũrakara. Kamau, nĩ ũkũrakara tondũ wa rĩrĩ, no ũrĩa andũ othe marĩgũkaya marakaya. Is it no makĩongererwo ko kwĩna ũhoti wa thirikari ĩna mbia, no noigua nginya Kenya, nginya thibitarĩ gũtirĩ ndawa, gũtirĩ kĩ, ũcoke uge andũ mongererwo mbia? Nĩ wona- Tũtuĩra mata. Nĩ wona majority leader wa majority, tũtiakorwo tũkĩaria ũhoro wake, arĩinũkagia 800,000 ũtamũtarire mbeca ingĩ. He cungucungu ũngĩ wa mbia ũkaga. Ta rĩu nona allowance, ũngĩkorwo wĩ chairman wa kamĩtĩ, nĩ 15,000 o mwaikara thĩ, o mwaikara kana mwaikara ndagĩka 2, nĩ 15,000. Kamau, niĩ no nyende gwĩkwo atĩrĩ, na ndaiguire Gen Z makĩandĩkithia ũguo. Waheo mũcara waku, ta rĩu ithuĩ tũtiheo mũcara gũkũ nĩ ndagĩtarĩ SK na gĩtĩo kĩnene, twaheo mũcara no ngawĩragwo atĩ anga ũrĩa no ngawĩragwo atĩ rĩu nĩ gũka haha kũmũramũra ngathĩti nĩ kuongererwo anga allowance. Aca, ta rĩu Ũcio nĩguo wĩbange naguo. Ta rĩu ona ndoka hwaĩ gũthoma mohoro atakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, angorwo nĩ mũmbunge rĩ, ndũngĩmũhe allowance ya gwĩka ũrĩa arĩhagĩrwo mũcara wa gwĩka. Rĩu wa gĩthĩnji, nĩgetha kũhane ũguo mũrenda rĩ, no watho ũcenjirio, na tondũ andũ aya twathurire, by then ndamenya gĩtũmi kĩa maandamano rĩu. Nĩ ndaigua mũgambo. Andũ aya twathurire ambunge githĩ tio maturaga watho? Yes. Githĩ tio mangĩcenjia watho? Yes. Na gũtuĩkaga nĩ magũrirwo. Eh. Yeah? Ũguo rĩ, nĩkĩo andũ marandamana, tondũ we ũbatiĩ ũcenjie, nĩ ũregete gũcenjia. Ĩni, angĩkorwo wewe mũmbunge, na kĩo nĩ ũguo ndakwĩra, angĩkorwo mũmbunge nĩ egwĩtĩkĩra, mũmbunge ũrĩa kwanja rĩu ũngĩtĩkĩra kuongererwo mũcara haha na haha, manyitanaga othe, by the way, haha rĩu gũtikoragwo mũndũ wa Azimio kana mũndũ wa Kenya Kwanza. Aca, ona gũtirĩ mũgĩkũyũ kana mũrũrĩrĩ ũngĩ. Ĩĩ. Makorwo me Othe kĩndũ manyitanaga kĩmwe. kĩndũ kĩmwe hĩndĩ ĩrĩa marongerera mũcara. Magĩtũhihinya. Rĩu niĩ tũrakĩenda magĩke atĩrĩrĩ, oi, thirikari aya, angorwo nĩ mũkwenda gũkorwo na thayũ kũringana na ũrĩa ndĩrona andũ makĩrakara. Eheriai ũhoro ũyũ wa kwĩyongerera mũcara, please. Ithuĩ ti gũcocera tũracocera andũ, no mũngĩtuĩka atĩ nĩ mũkuongerera andũ mũcara kũhana ũũ, Nginya ona inyuĩ no mũkorwo mũtirĩ na tha. Nginya ciringi ĩyo no MCA no ongererwo, Njoroge. MC, no MCA nĩ ngoragwo na challenge Reke ĩngĩ. tuwe MCA, reke ongererwo. Ndĩna challenge ĩngĩ ya MCA. Why do we have 800 nominated MCAs? Nĩ watho. Nĩ njũĩ nĩ watho, nĩ njũĩ nĩ watho, no ta mwĩrore itanjĩra, tondũ no ndigagĩkorwo hihi nĩ ndĩrakiuga maũndũ makwa ngĩgĩrĩra ĩ MCA arĩa akũnominĩtwo nĩ makĩria ya 700, nĩ 800. Ĩ, nĩ ũĩ na ni nyongerere hau, ndũkahũrwo ũrĩ wika, ona county 47 nĩ nyingĩ mũno. Nĩ tũkwanjia kwĩyũria ciũria nyingĩ Twarie mũno. ma. Yes. County 47 nĩ nyingĩ mũno. Twerĩtwo gĩtĩ kĩa woman rep gĩgathira 2020 k after 10 years. Kĩragĩrwo gũthenga rĩu, tũtiagĩrwo gũkorwo na gĩtĩ kĩu. Gĩtĩ kĩa women rep kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩehera. Ũguo nĩguo gwatuĩkĩte. Tũtiagĩrwo, county 47 nĩ nyingĩ, tũkai 47 nĩ nyingĩ mũno, twagĩrĩirwo gũkorwo na county 12. County ona ciagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩa ciarĩ provinces, no Rift Valley tondũ nĩ nene rĩ, ĩtigwo. Thĩna wayo rĩ, nderirwo thĩna wayo warĩ majimbo. Ĩĩ. Ĩyo nĩ ndaheirwo ũhoro nĩ mũndũ ũkũmenya. Anjĩrire- Ti nene ũguo ĩragwo. Majimbo. Tũngĩthiĩ kĩ province, nĩ ta gũthiĩ majimbo, na twathiĩ hau, Njoroge rĩ, nyũmba itũ rĩ, Tũgũthĩna. Tũtingĩiganĩra haha. No county rĩ, county citigĩthondekwo kũringana na rĩrĩ na ũingĩ wa andũ na ona ũrĩa kũmbĩtwo. Ta rĩu coast rĩ, kuma Voi rĩ, tengeneza kitu moja, ũrĩa Ngai ombĩte Ũguo kũndũ, metaga rĩera jumuiya rĩa ya kaunti za kũndũ, pwani. ya ũrĩa Ngai ombĩte kũndũ, maũndũ marĩa mwĩkaga kuo nĩ mĩtugo yanyu na kĩ ũguo. No hau no hahinyĩrĩrie. No hahinyĩrĩrĩke. Rĩu no andũ nĩ maranegena. Protesters have been on the street for weeks demanding good governance, tax cuts and end to corruption. Mũcoke muge atĩrĩrĩ, atĩ no menya kĩrĩa kĩmwe kĩratũma andũ maimĩre barabara nĩ kũnegena nĩ ũhoro wa ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Ĩĩ. He andũ maraigaga Ũhũthĩri atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ araheo 700,000 agacoka akongererwo allowance mũkoiko mũkoiko rĩ, Allowance cianyiha biũ, ciũka 250,000. Nĩ gwĩkĩrwo mũcara wa MP nĩ mbeca cigana ũna, na akerwo icio nĩcio ũrĩhũthagĩra, tondũ gũtirĩ mwananchi ũrĩũkaga gũkwarĩra rũhĩhe, tondũ already nĩ ũmũhete thibitarĩ, nĩ ũmwakĩire barabara na nĩ ũmwakĩire gĩthomo, koguo ndaranindi gũka kũhoya, gũtirĩ na handout ũrĩheanaga. Igũrũ wa ũguo wa gĩthĩnji witũ rĩ, mũmbunge ũyũ nĩ aheagwo mbeca cia gũtravel rĩrĩa kumagara. Mũmbunge kana mũjumbe witũ mheshimiwa nĩ aheagwo rũni rwa ngari na nyũmba. Mathurwo ũguo, maingĩra ũguo rĩ, nĩ maneo ndikani milioni 20 kana nĩ 30, he mbeca maneo. Kamau, mũcara ũrĩa twakũhe rĩ, nĩguo wagĩrĩirwo kũritamainĩra ngari ĩrĩa ũgũtwara na ũrĩa wagĩrĩire gwĩka naguo? Aca. Kai, what is the difference between you na mũkenya ũrĩa ũngĩ ũrarĩha igoti? Watho tiguo ũroiga. Angĩkorwo mwarimu arĩhwo, mwarimu arĩhagwo 30,000, for example, na ndiũĩ nĩ kwa nĩguo arĩhagwo, mwarimu arĩhwo 30,000, hatirĩ handũ aheagwo mbia cia ngari, hatirĩ handũ aheagwo mbia cia transport, we nĩ ebange nacio na agebanga na akahota gũsurvive nginya kwĩna mathĩna ma kaĩ we wĩ mũmbunge ũngĩnengerwo 700,000 ũtangĩhota gwĩka maũndũ mau? Tondũ nĩ watho ũroiga. Nĩ ndĩrakũnyita ũrĩa ũraiga. Tiĩ ndĩrahũra, nĩ kwĩyũria tũreyũria, tondũ akenya maranegena nĩ wĩitangi. Ta rĩu wacoka wanjĩra ũhoro wa mileage, mũmbunge araima babi gũka gwĩka atĩa mbunge da clock through virtual. Nĩ Why do we have to give him, tũramũhe rĩrĩ, tũramũhe rĩrĩ, tũramũhe tigiti wa maguta, tũkamũhe maguta o kilomita ĩmwe ciringi 152, oke Nairobi gwĩka atĩa? Nĩ ũracira, Njoroge, ona ambunge nĩ aingĩ mũno, andũ 349 nĩ aingĩ. No nginya nĩ ndĩrakena mũno nĩ conversation ĩno, tondũ twana mĩaria no rĩu nĩ ĩrathiĩ ĩkĩgĩaga na rĩrĩ na mĩri, na nĩ ĩgũcoka gũteithia, nĩ ĩgũhota gũteithia conversation iria igũka. No president ndekuongererwo mũcara na deputy president. Acio acio erĩ matirongererwo. Matirongererwo acio erĩ. Ona ndigwĩciria kwanja ta deputy ndikanoe, ona no acioe ĩngĩciria. Ona ndĩ mũmbunge, ona nĩkorwo ndĩ mũmbunge thaa ici rĩ, ingĩiga niĩ wakwa nĩ wakwa Ũikare ũguo. ndũkahutio ona ona ingĩrigwo nenganengwo kidogo No nĩ sawa. no no igua tiwe ũrauga we wĩ we. Nĩ commission ĩrauga, tiwe wĩ we ũroiga. Abu ũndũ ũyũ nĩ wa last year, no wagĩũka rĩũru. Wakorerera hĩndĩ ĩrĩa kũhĩte. Na to ũguo tu, Njoroge. Kamau, ta njĩra atĩrĩrĩ, tũngĩnina mbeca cigana cia mileage tũngiuga atĩrĩrĩ, Tũngĩhonokia mbeca nyingĩ mũno tũngiuga cingĩaka atĩrĩrĩ, industries. Mũmbunge wa kũrĩa Kinango, kũrĩa Kware, mũmbunge wa kũrĩa Babi, mũmbunge wa Kiambaa, mũmbunge wa Turkana, angĩkorwo kwanyu ndũkũhota kwĩrehe na maguta maku gũkũ Nairobi rĩ, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, speaker ingĩra mbunge rĩ, ũga clock nwanyita ũrĩa wĩtagwo wĩ ofici gwaku kũrĩa ũikaraga, kũrĩa gwaku kũrĩa ũikaraga rĩ, ũka participate. Andũ rĩu thikũ ici maragĩthiĩ mĩcemanio virtual. Haya, tweherere ya mbunge. Nĩ angĩ marongererwo, by Nĩ the way. Mũnene wa thigari. Mũnene wa thigari nake arathiĩ atĩa? Nĩ mũruti wĩra ma Inspector General of Police na mũnene wa intelligence nĩ mekuongererwo mbeca, mũcara ũkinye 820,000 ma 20. Nona Kamau, kĩrĩa Ĩ, thimũ yakwa. Kĩrarakaria andũ, ũkona andũ me barabara nginya ũkamathikĩrĩria. Ndũngĩhe mũnene waku 900,000, ũcoke ũnengere mũthigari ũmwe 30,000, na nĩwe ũrĩtwo mabara. Ndĩrenda ũrore inequality ĩtagwo atĩa, ũrĩa ũrarĩhwo nyingĩ, difference ya ũrĩa ũrarĩhwo nyingĩ na ũrĩa ũrarĩhwo tũnini rĩ, difference ĩyo nĩ too much. Ndika ndĩra make sense? Ĩ, mũno ĩni. Yani, Ũngĩkona ndakira nĩgũgũthikĩrĩria. Ta njĩra atĩrĩ Kamau, ũhe 900,000 niĩ, ũcoke abithaa wakwa ũrĩa ũrenda ndũme na njathe ũmũhe 30,000, difference ĩyo nĩ makĩria ya maita 300. Yani mũcara wa Inspector General, yes, no wandĩke thigari 30. Imagine, ũmwe tu. Mũcara wake no wandĩke thigari 30. Rĩu nĩ ekuongererwo nĩ SRC. Inequality ĩyo na mũrarute inyuothe. Ta rĩu mathiĩ, ta rĩu mangĩũrio mũndũ arutaga wĩra kwa, igaga arutaga wĩra kũ, mũthigari igaga andĩkĩtwo nũ? Ĩ, nĩ thirikari yake. Ĩ, mũnene wake andĩkĩtwo nũ? Ĩ, nĩ thirikari yake. Kana gake kangĩthi kamũrie, "Baba, unafanyanga nini?" Tondũ rĩu nĩ tondũ nĩtũranjia kũria mũndũ, "Daddy na mum, unafanyanga nini?" Ũkĩmũra nĩ wa security, nĩ wa Kangĩcoka kone mũnene ũcio wa borithi ena ngari nene na gwake nĩ akĩte, na we mũraikara kanyũmba o karĩa mwahĩrwo nĩ thirikari rĩ, mwana ũcio ndekũyũria ciũria? Those are the questions iria igũ shape. Rĩu maũndũ maya nĩmo megũ shape narrative ĩgiĩ bũrũri tũgĩthiĩ na mbere. Good, reke tũkinyie ngathĩti ya Daily Nation hau, tũgũcokereria na The Standard. Na ũngĩona front page ya ngathĩti ya The Standard, mwĩroreri wa maka na ũigue tha. Wona ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhana, wona bũrũri ũrĩa ũikaire, andũ arĩa mwĩ rũraya, kũrĩa America, United Kingdom, Kenya ĩhana ũguo mũrona ĩkĩrĩtwo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti yacoka yoiga shut down. Shut down nĩ kuga atĩa, wa Gĩthĩnji? Atĩ nĩ twahinga bũrũri. Shut down, koguo atie bata wa mũtinde mũgĩũka. Nĩ kũhinga na gũgakanyĩrwo. Shut down, Kenya nĩ shut down. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday, we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene, and Thomas. Oh, my Lord, please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viusasa. He has risen. Kansa ya kanua nĩ tuonete nĩ ĩingĩhĩte na njĩra nene mũno. In fact, it is among the top 20 cancers. Research iria ĩkĩtwo recently yonanagia nĩ number 13 of the most common types of cancers. Harĩ cancer iria ciothe cikoragwo cirĩ kuo rĩ, ũkoraga around 4% cia cancer icio nĩ cikoragwo ciĩ cancer cia kanua. Wĩgwatĩre Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Igua mwago wa gũcanjamũra ngoro yaku wa Mũgithi Night. Ikara mĩtambo-inĩ ũgĩe na hwaĩ-inĩ ũtakariganĩrwo ũgĩthakĩrwo nyĩmbo cia Mũgithi live. Harĩa o rwĩmbo rũgarũraga rũgano. Wĩrorere Mũgithi Night Live gũkũ kwa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. O mũthenya wa gatano thaa 4:15 na ũhorere cama wa rwĩmbo ũkũige kuo mwago-inĩ wa mũgithi. Karibuni sana, njitagwo Joy wa Mashirio, ni mugithi wa Friday Night Express. Tutapelekana na wewe vizuri. Kamau, ambunge matirĩ na bahati tondũ no nginya mecirie ũrĩa megũthondeka watho kũringana na ũrĩa nĩ thomaga mawoni ma Kenya. Niĩ ndirĩ ignorant, nĩ thikagĩrĩria ũrĩa Kenya marauga. Kenya maratwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ makũ support 10 counties are enough. County ici nĩ nyingĩ mũno. County 10 nĩ njiganu. We don't need all these counties. Onago tondũ county yarĩ ĩrehe maendeleo gũkuhĩ na mwananchi, no rĩu kĩrĩa yarehire county imwe ciarehire ungumania ũrĩa warĩ national ũkĩrehwo county na ingĩ itirĩ kĩndũ irehaga. Haya, ũcio ũngĩ ũgĩcoka tũkĩrehe ruo rũingĩ mũno kũrĩa andũ marutire wĩra county na matirĩ marĩhwo mbia ciao. Nĩ tũnyihanyihĩrio ma counties ciheo mbeca nyingĩ, yani no cinyihanyihio tũkorwo twĩ more effective. Kenya nona conversation ĩno tũrarehe tondũ twamĩrehe nĩ ũrĩa ngathĩti nĩ ngathĩti iratũ uniform. No ndiũ nĩkĩ ndĩrona rĩrĩ ta tũgũthiĩ referendum, ngeciria ndĩrona tũgĩthiĩ referendum matho mamwe rĩ matiratwarana na ũrĩa bũrũri ũhana. Ndĩrona maũndũ maya mothe rĩrĩa marĩrehwo metha-inĩ rĩ, mamwe maretia referendum. Ta rĩu nĩũĩ kũnyihia kaunti no mũthire referendum, kũnyihia atongoria. Niĩ nĩ ndĩrona tũgĩthiĩ referendum ica ikuhĩ. Referendum nĩyo ĩkwamua, ĩgũtua itua, ĩgũtua cira, nĩyo ĩgũtũtuithania ngucanio ĩno ĩkuo. Referendum, eh? Yes. Nĩgetha maũndũ maya mothe moywo twende kwa referendum. Tondũ maũndũ mau nĩ ta rĩu niĩ ndauga rĩ, na nomo mara na ndĩ na ma hatingĩaga Kenya megũshare what I'm saying rĩ. Nĩ hagĩrĩire tũcenjie gatiba nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, why should we have all these nominated, especially MCAs? Yes. Tondũ ona devolution ĩ goro mũno. Nĩ arehire nĩ rĩa mbia nyingĩ mũno cia bũrũri. Reke ngũrie kĩũria, no MCA nominatagwo eke atĩa? Agatetere special groups interests, kũiganania maũndũ ma gender. Etiguo. Tũtigĩkorwo na rĩrĩ, tũtigĩkorwo na commission angorwo nĩ ya andũ ta disability, ĩkorwo ĩ a very well constituted commission, ĩkorwo atĩ nĩyo ĩradeal na andũ arĩa mena disability. Rĩu nĩgetha rĩu weheri maũndũ macio rĩ, tũgũthiĩ watho-inĩ. Tondũ ningĩ ndũngĩmeheria ũguo nĩ ũkũrehe anake. Rĩu tũgũcoka watho-inĩ, tũthiĩ referendum. Twandĩke atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji, tũtirenda ũũ, tũtirenda ũũ, tũtirenda ũũ, tũtirenda ũũ. Toguo andũ marerire president matirenda office of the kĩrĩa matirenda office ya spouses, ndĩrendekana na ndĩkaheo kĩgĩna. Nĩyo nĩ areheririe. Nĩyo nĩ ĩrabatara watho. Ĩyo ndĩrabataraga kĩrĩa, ĩyo nĩ araugire nĩ eheria. Rĩu marĩa marabatara no ata makũnyihia county, makũnyihia atongoria, ma kweheria nginya mĩcara ĩno. Niĩ na kĩrĩa ndĩna thĩna nakĩo na ti mĩcara ta allowances. Kamau nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, twakũhe mũcara rĩ, tũracoka gũkuongerera allowances cia gwĩka atĩa? Allowance ĩrĩa wagĩrĩire kũheo nĩ transport, na nĩguo transport nĩ ũkĩheo, angorwo mũrathiĩ Naivasha retreat rĩ, nĩ ũkũheo transport ya thirikari. President araugire atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndamũthikĩrĩirie, na atĩ nĩ kũmũtetera ndĩramũtetera. Nĩ araugire ena maũndũ marĩa angĩhota gwĩka, ĩtiguo, na marĩa atarĩ na hinya wa gwĩka, marĩa mangĩbatara tũrore rĩrĩ watho twaranĩrie na tũrore watho ũroiga atĩa tũtikarehe anake. Either watho no nginya ũrũmĩrĩrwo, no rĩu watho ũcio nĩguo Kenya maraiga atĩrĩrĩ, watho ũmwe mangĩũrora rĩ ndũratwarana na ũrĩa ground ĩrenda na ũrĩa kũhana, so makaiga atĩrĩrĩ, either ũguo wagweta tũthiĩ referendum. Yes. Tuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ moywo na rita rĩrĩ tondũ Akenya nĩ maramenya. Niĩ kĩrĩa kĩrangenia rĩu Akenya nĩ mokĩrĩte, ti makwĩragwo atĩ tũraigire tũgwĩka, nĩo marenda ũrĩa megwĩkĩrwo. Nĩ wona harĩa BBI yokagĩra? Nĩ wona BBI harĩa yokagĩra? Yokagĩra kũhonia. No nayo no ĩngĩarehire gũcenjia watho? Ima BBI yokaga kũhonia. Yokaga kũhonia maũndũ maya. Nĩ kũrĩ maũndũ mega mũno Kamau mokaga, but the right time is not yet. Rĩu maya mekuo thaa ici, it is nigh. The right time is now. Ndawa nĩ twahetwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ĩgwĩtagwo prescribe. Hĩndĩ andũ matiarĩ arwaru, rĩu andũ nĩ arwaru. Ndawa ĩyo ũragweta rĩ, rĩu andũ marenda cindano, inject. Uhuru nĩ tigire auga ndawa nĩ ĩno. Akĩandĩka wega mũno Uhuru Muigai wa Kenyatta, akiuga bũrũri ũrenda ndawa ĩno ĩgĩtwo BBI. Ha, ngathĩti ĩratwĩra atĩ bũrũri nĩ mũhinge mwĩroreri, na kũretwo kĩndũ kĩretwo return of the gangs, atĩ andũ nĩ macokete Nairobi, return of the gangs, andũ a gũka kũgia na gũthĩnia andũ. Ndũgatinde ũgĩũka kuma rũraya. Amba ũikare kũu ũrĩ. Gũkũ rĩu gũkĩrĩte Haiti. Hatirĩ bata wa wohe mĩrigo ũke kuona aciari Kenya. Ambe ũhorere. Gũkũ gũtiraikarĩka. Kana tiguo Njoroge? Ĩrerwo return of the gangs. Shut down. Business in major towns and cities came to a standstill yesterday. After protesters took to the street and blocked highways. Ũtangĩkiuma mũciĩ woka wakinya airport ũgũthiĩ kũ? Blocked highways. Hey. Nona, tukiaria tũraria ũhoro wa symptoms, but what is the cause? Cause nĩ maũndũ mau maingĩ andũ manjĩtie kuona matiagĩrĩire gũkorwo magĩkwo. Nĩwanyita Kamau? Ici nĩ symptoms, ici nĩ rĩrĩ, ici nĩ signs cia rĩrĩ cia kũgĩkorwo na wathani ũtarĩ mwega kana mwathanĩre ũtarĩ mwega rĩ. These are the signs. The protests, however, degenerated into acts of looting and property destruction after thugs. Ngathĩti nĩ ũrameria nĩ thugs. Ndũrĩ hĩndĩ gũtirĩ mũndũ mwega na wĩna thayũ ũngĩthiĩ supermarket yene aingĩre atue ena thayũ atarĩ mũkora. No ngathĩti ĩramwĩta thagi nĩkĩ? No wagĩrĩirwo gwĩta mũndũ ũrĩa ũngĩ thagi. Nĩ njanji. Yes. Nona rĩu ĩrauga atĩ thugs. Thugs infiltrated the demonstrations. Kwanja angĩ ndonire magĩta andũ goons. No ũragĩrire mũndũ atĩ ũgĩka maandamano wĩ goon. By the way, ici nĩ ciũria. Nĩ ũrĩa ndakwĩra, nĩwona andũ arĩa maratwĩrorera na arĩa marathoma ũrĩa tũramuramura ngathĩti nĩ maranyita situation rĩu ũrĩa ĩhana na makanjia kuona atĩrĩrĩ maũndũ mamwe ona tũngĩtinda tũgĩka atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara gũcenjia watho. Ĩtiguo? Haya nĩguo. Ta nĩ tuone mbica Tarĩu ona page nderwo atĩrĩrĩ, four. ona BBI ĩyo rĩ, atĩ nĩ yarehaga itĩ imwe iria mararega. Tũthiĩ page Wanyita, four. manjĩra, nĩwona BBI atĩ he itĩ yendekithagia onacio imwe itarendwo. Gatawa kau karĩ kega ka BBI, korwo nĩ twaga ku. No mayahũrirwo. BBI yathĩirwo. Ĩtiguo ndaigua ona rĩu yarĩ na maũndũ mega no hau yandĩkithagia itĩ ciongererwo rĩ, gũkĩoneka nĩ yatuĩka political. Kaĩ ciongagĩrĩrwo kũ nyũmba itũ na imwe. Ndũĩ rĩu, Ona ikũraihu. Tarora ma ngari njerũ ma. Ĩno nĩ ngari njerũ ĩrahĩa. Ona ikũraihu nyũmba itũ. Page 4 nĩ ngari njerũ na ikio mwaki nĩ Ĩyo Mombasa. ĩtagwo, ĩyo Gen Z mamĩtaga ngari mbichi. Nĩ Mombasa. Rĩu rĩ, ngari ĩno ĩngĩkorwo, ngari ĩno rĩu no arĩhwo ũyũ nĩ insurance. Andũ insurance Angĩkorwo ngari ta ĩno no mũrĩhe. Ĩĩ, niĩ angĩkorwo nĩ ũ-issue-ĩte na rĩrĩ, na protest na demonstrations. Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ, kũringanaga na kĩrĩa ũ-issue-ĩire. No ĩkorwo ũ-issue-ĩire tu, ũ-issue-ĩire tu kĩrĩa atĩ comprehensive peke yake na nduongereire indo icio ingĩ cia demonstration. Ndũngĩrĩhwo. Indo iria ingĩ ciĩtagwo icio ndũngĩrĩhwo. Na terrorism. Ĩĩ, na terrorism ndũngĩrĩhwo. Nĩ tũkĩoya cover cia ngari cia political and Ĩĩ, nĩ, political unrest. violence and terrorism. And unrest. Unrest, eh? Tondũ rĩu ĩno nĩ gaka nĩ haya na hathara hakuhĩ ya milioni. Ĩno nĩ milioni ya hĩa ũguo. Ona kaba mwanake ũmwe angĩroire athiĩ nayo. Nĩ arĩrĩmbũka. Ĩmũteithagie. Gũkĩrehie. Egũgĩbuatwo. Tathiĩ page rĩrĩ, 8. Ambunge nĩ me marima. Ambunge aitũ tũtiramenya kũrĩa marĩ. Wĩrĩga kwĩna mũmbunge wanyu rĩ mwĩroreri ta twĩre. Mararia mehithĩte nĩ guoya. Aya nĩ a mahũrwo mbica page 8. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Mathĩra na woman rep wa Murang'a. Nĩguo handĩkĩtwo ngathĩti-inĩ. Betty Maina wa kuma Murang'a rĩ, arauga ena mĩatũ ngiri igĩrĩ arenda kũhe youth ya Murang'a. Betty sawa. Bĩ, mĩatũ ngiri igĩrĩ ya kũiga njũkĩ arenda kũhe youth. No ndangĩhota kũmatwarĩra because youth emerĩte ndũkoima hau ũrĩ. Rĩu ndĩreka ndĩratheka no ndĩra imagine tene mũmbunge nginya acenjetie ngari arathiĩ na aracaria nginya ambunge marathiĩ na tũkari tũnini ta tũkahũrwo ndikwenda gwenda ngari ũru kĩa ũru ĩ. No aratiga mũraũ wake akamĩhũra tint. Ĩgũthĩtwo tint nginya ya luma haha mbere. Betty arauga rĩu nĩ ara understand kĩrĩa gĩatũmire Mutha arekanie maathani. I now understand why Moses smashed down the tablet with the 10 Commandments. Kiumia rĩ, aheshimiwa maingĩ marĩ o mũciĩ. Ĩĩ, nĩ mararemwo kumĩra mũingĩ-inĩ. Wanjiru wa Chege nominated MP arauga atĩrĩrĩ, aruna ake aingĩ rĩ, aruna ake aingĩ rĩ, they have kept off public places as their people were not ready to listen to them. No akaiga atĩ no araiguĩra tha bamĩrĩ cia ambunge aya, tondũ bamĩrĩ ciao itirĩ na mahĩtia, mũmbunge nĩwe na mahĩtia kũrĩa mbunge, no bamĩrĩ nĩyo ĩrakuithio mũrigo. Ndĩrerirwo na mũmbunge atĩ ndarĩ na mahĩtia tondũ ekire kũringana na kĩama gĩake. Nĩ kĩama kĩa mũmbunge kĩamwĩrĩte ũrĩa gwĩka. Koguo onao rĩ, nĩ wega tũmathikĩrĩrie, arĩa mataratũtahĩkĩra. Arĩa maratahĩka nĩo twĩna thĩna nao. Tondũ kwĩna ambunge angĩ maroka gũtũtahĩkĩra na gũtũnyũrũria na gũtũruma. Acio acio nĩo ngwĩciria mena thĩna rĩu. Ũguo tũmahe gĩtĩo kĩao kũringana na Kamau, tũmamũkĩre tondũ bado no atongoria aitũ, tũmathikĩrĩrie amu nĩ kĩama kĩamerire na tũkĩona mathiĩ State House, kana tũtionire? Aroria atĩrĩ, Wanjiru wa Chege aroria atĩrĩrĩ, asked whether the National Assembly Speaker Moses Wetangula should recall the House to provide leadership in times of crisis. Araigire, "I don't think this has anything to do with parliament. We did our part and the president withdrew the bill." No he mũmbunge wa nĩ mũmbunge ũrĩa mũraihu wa kũrĩa Nyĩrĩ town. Mũrata waku etagwo atĩa? Etagwo DMM, Duncan Mathenge. Araiga atĩrĩrĩ, orio nĩkĩ mwĩ kĩrakĩhitha. Ta thoma the second last paragraph. You can't approach a charged bull. Ndegwa yũkĩte ĩtihatĩte no ndĩgatigana nayo. Ndũngĩmĩkuhĩrĩria. It will strike you and you can't not try to engage with a person with a panga as he slashes you. Ĩni ndũngĩ Ndũngĩrũa na ndegwa. Nĩkĩ mũrehitha? Ĩratiha. Araiga, we ũngĩona ndegwa ĩgĩtihatiha, ndwambe ũmĩũrĩre. Ambe ũre. No nĩ gũgũkĩagĩra o kahora. No Tũrĩkie na kũrĩagĩra page ĩnĩ. 19 nĩgetha tũcire na mũthuri ũgwĩtwo Ferdinand Waititũ. Nĩguo, nĩguo. Thayũ, wendani, itĩo na ũrũmwe irorũma nyambo Kenya. Nĩguo, nĩguo. Tũtĩane. Page 16, Western Region beats Central in alcohol abuse. Page K? Page 16, kwa Waluya. Waluya wanabugia pombe zaidi ya Wakikuyu. Nĩ maratũrũgire. Maranyua wa gĩthĩnji, reke ngwĩre, butha. Rĩu marorio- Nĩgwĩtagwo? Marerirwo, "We have taken the Chang'aa. trophy, it is here with us. What are we going Gĩkombe kĩa ũnyui wa njohi ya butha na chang'aa kĩrahotanirwo Western Kenya. Rĩu Western nĩyo ĩtongoretie bũrũri wa Kenya na ũnyui wa njohi. Wanakunywa chang'aa na busaa usiku, mchana, jioni, kila saa. Wako na wameshinda sasa. Rĩu gĩkũyũ gĩtiranyua mũno. Njoroge nginya gũtwara ciana thukuru nĩ thĩna. Haya, mũndũ kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake nĩ thĩna. Andũ kũrwara meciria nĩ ũndũ wa kũnyua njohi mũno na ũhũthĩri wa ndawa, ta kaunti ya Busia. Kũndũ gwĩtagwo Teso, kũu maitaga njohi rita 500 every day ya chang'aa. Kwa Brian. Kũu Our nĩ kwa cameraman. Brian, our camera person. Brian Matisa. Yes, wanakunywa sana Waluya Huko ni kwao. pombe, pombe jo buthaa, matindaga hau na kinyũngũ. Tiga ũguo, rĩu rĩu ndĩrenda ũigue, rĩu ndĩrenda wone concoction ĩ haha ya chang'aa na bangi. Taigua. Koguo ũcio akĩrĩ ũgũrũki. Ndĩraigua, "We destroy more than 500 liters of chang'aa daily, not forgetting sacks of bhang." Atĩrĩrĩ, ona he mũini wa rwĩmbo wainire akiuga andũ arĩa manyua canga na bangi, ndĩra ciao nĩ igũrũkaga. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ agũthĩte chang'aa acoke anyue agucie mũthogoto, ũcoke mũndũ ũcio mũcemanie ĩyo akĩrĩ charged bull. Ei, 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 Anyue ei. cang'aa na anyue agucie bangi. Nĩ ũkũra, ndũngĩenda gũcemania nake. Na mwĩroreri, ũhoro ũyũ wa atĩ Western Kenya nĩ kũranyuo njohi mũno gũkĩra Gĩkũyũ-inĩ warehwo nĩ Nakada, nĩgetha mũndũ Na agecirie icio atĩ nĩithuĩ twacaria ndeto icio. Nakada nĩyo ya ĩrekire ũthuthuria, ĩrakora kwa Baruya wĩra ũrĩa matindaga nĩ gũtinda gĩtagwo atĩa, mekĩra mbuthaki-inĩ nĩ kĩrũrĩka. Nĩ ta kĩnyũngũ. O mũndũ agoka na mũ Na mũrinja. Na mũrinja. Ĩ, mũrinja. Othe nginya matirenda kũmenya ũrĩa ũhana mwĩrĩ kana wĩ mũrwaru, nĩ magucagia kuma handũ hamwe. Ĩtagwo Matindaga ũguo athuri acio Ĩtagwo na mbutha. anake. Rĩu mahĩndĩ ĩyo magũcoka mathikĩrie nyĩmbo ta iria ciĩragwo atĩrĩrĩ, vana vai nyasi, vana vai Mũriro wa nje. Makĩgũtha Mũriro wa buthaa nje na bangi. Na noguo kũrerwo buthaa, bangi na na chang'aa. Na chang'aa nicio maratinda makinyua. Arabu andũ aya rĩ, waigua atĩ nĩ mehererio thirĩ wa cukari Nĩguo ũrĩa wa aroria. 117 He mũndũ billion. ũroria kĩũria kĩnene mũno. Western has overtaken Central Region, which led in the 2017 research. Ithuĩ Nĩthuĩ rĩu nĩtũracihĩtũkwo na kũnyua. "We have taken the trophy and it's here with us. What are we going to do with it? Do we celebrate?" Hey, ũcelebrate kũnyua we rĩu rĩ? Nĩ ndĩrenda tũrĩkĩrie hau. Nona andũ a rũrĩrĩ rwa Baruya Na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩo aingĩ Kenya, itiguo? Gĩkũyũ nĩ namba 1, Baluya namba nĩ 2 nĩ namba Baluya, 2, ĩ. Ĩtiguo? Ndũrĩrĩ icio cierĩ cina thĩna wa njohi na ũhũthĩri wa drugs, na nĩ inyuĩ marigithathi ma bũrũri. Ingĩthiĩ, nĩ wagweta wega mũno, ingĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ rĩ, nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri ya mũrĩtwo Florence Kimemia. Araiga wabunge wajinunulie magari na pesa zao ndio waweze kujisimamia. Walimu na madaktari na polisi wa kawaida waongezewe pesa. Cenjiai watho. Icio nĩ watho gũcenjio. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, my age mate and I am here wishing to work with this your government. Kũrĩ andũ marenda o wĩra ũcio wa thirikari, eh? No kũrĩ andũ ndathoma ndũmĩrĩri nyingĩ iria andũ manyarĩkĩra haha maranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ arĩhwo mũcara wake, eĩkĩre maũndũ make naguo, e decide rĩrĩa ngwenda gũthiĩ na ngari ĩhana atĩa, no ti kũgũrĩrwo nĩ thirikari. Cenjiai watho. Haya, ndũracira wega Kamau. Watho no nginya ũce? No mũcenjirie watho. Rĩu andũ marakiuga we are ready. Yeah. Na niĩ ndakwĩra ndaikia maitho kabere ndona tũgĩthiĩ referendum, ndona referendum tarĩ yo ĩgũtuithania maũndũ maya mothe, amu mwena ũyũ wĩna ũndũ ũroiga mwega, mwena ũrĩa naguo ũrĩ ona ũndũ ũroiga, na mũtuithania wa cira ũyũ rĩ nĩ pale kwa debe. Angĩkorwo gũkwagĩra twacenjia watho rĩ, then watho ithuĩ watho ũbatiĩ ti ithuĩ ũcenjie. Tũthondekaga. Watho ũthondekagwo ũteithie andũ, tondũ watho ti wĩteithie, watho nĩ ũtũteithie. Na angĩkorwo he handũ hena thĩna rĩ, handũ ha mbara Kenya rĩ, handũ ha gũ down bũrũri rĩ, hau hena thĩna nĩ hacenjio nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Haya, nĩtũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ nĩ ithaa rĩa 2:30 gũkorwo na MCA wa kũndũ gwĩtagwo Theta, tondũ andũ a Theta nĩ matũrĩte manjũrĩtie ũhoro wa ndaraca njũru mũno ĩkoragwo haha ũguo kũringa he andũ etwo ngoma tupu, na ngĩmera nĩ ngũmũcarĩria mo MC wanyu ĩtagwo Mũirũrĩ wa Mũnana, nĩwe tũgũkorwo nake ithaa rĩa 2:30 nginyagia thaa 3. No kahinda gaka Kamau aratũtwara nginya kũ? Niĩ twĩ gũkũ Nairobi, twĩna Mheshimiwa Ferdinand Waititu, arĩ gavana wa Kiambu. Na atanathiĩ Kiambu aumĩte Embakasi gũkũ Nairobi, stronghold. Nĩwe twĩ nake tũcire ma bũrũri, twĩrĩgaine nake hĩndĩ arĩ Muru 3. Reke tũranie maũndũ merĩ matatũ ma bũrũri ũyũ ũikaire atĩa, kana tiguo? Nĩguo. No nĩ mwerĩtwo atĩ ndawa ya bũrũri ũyũ nĩ kĩ? He ndawa mwatigire mwerĩtwo. Ĩyo ya BBI. Ĩni. No gũtuĩka yarĩ tũbũrũgũtũ, no harĩ na gacindano kangĩ gathecaga ũhoro wa Mũngĩamĩrĩria kuongerera kabũrũgũtũ kau ka BBI. Haha harĩ ha kuongererwo ma itua rĩ, Akenya maraiga matirenda. Mũngĩamĩrĩria kabũrũgũtũ gĩkambe kanine kĩrĩa BBI nĩyo yarĩ solution. Haya, okay. Nĩ ndauga ũru. Tumire aca.